kana kau karatwaretwo nĩ ithe. Okay. Nĩ ithe wa matwarĩte marĩa nini. Rĩu akorwo ũndũ ũcio ndwatherũkire meciria. Tondũ nĩ mekirwo maũndũ ma magigi mũru mũno. Kana ndende yake atia kũndarĩria ndeto ingĩ. Maũndũ moru tangĩgweta haha. Ona andũ makĩrĩ na thĩna. Ngai. Ũrathiĩ kwa mũndũ akwĩrage nginya ũthiĩ kĩoro kĩnene. No tondũ nĩ kwĩna hunjia. Na niĩ nĩ njugaga hunjia marathimo. Na ndiũĩ nĩ arĩkũ ega. No arĩega rĩ mũndũ ũraruta wĩra na ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Na ti othe ega. Nĩguo. Ndauga arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa roho wa Ngai matetukanĩtie rĩ Ngai amarathime. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte ona bũrũri wa Kenya ũkinye hau ũkinyĩte. Ona ũkũraigua atĩ we nĩwe wa mũico rĩ. Nĩguo. Tiga kũmaka. Nĩguo. Onoko ndũtheremaga. Tondũ andũ acio mena kaũthĩna. Nĩguo. Na gaka kadaimono karitũ. Daimono ĩrĩa hingagĩrĩria andũ. Yani ũkinyagwo handũ karũgama hau. Kana ũgacoka na thutha. Kana ũgacoka na gũkũ karigwo ĩkarĩ ndũ. We ũthĩnĩkĩte. Na we ũthĩnĩtio nĩ maũndũ matiganĩte. He Ngai ihinda akũrutĩre wĩra. Nĩguo. Ũhe Ngai ihinda rĩa gũkuohora na rĩa gũkũrutĩra wĩra. Tondũ no nginya tuohore na turutĩre wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ Simon ndamakire mũno tondũ nĩ ngũcoka nyone Ngai arĩ mũndũ nĩ agoka we. Okay. Niĩ ngĩthĩnĩka ngĩikara harĩa andũ arĩa moĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ he handũ hakoragwo poster ya Nyĩrĩ. Ndetiranirie hau Simon ngĩrĩra mũno. Okay. Ngĩrigwo rĩu ndirarega ndĩ apostle. No itonga ici rĩ na nene aya rĩ nĩ mathire meko no koguo gũtirĩ wabici ona ĩmwe niĩ Simon ndetĩkĩrĩkaga. Okay. Yes, kwero ati amurata wakwa wi mwega muthenya wa umuthi muthenya wa kiumia watinda atia ni njui ni watinda wega na Ngai ni akumenyereire ni njui ni uthire kanitha no korwo ndunathie kanitha uikare hau niguo riu uthikiririe kiugo kia Ngai na uthikiririe ciama cia Ngai iria kiri andu ake. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ũgeni show-inĩ ino itu ya muthenya wa umuthi. Na kama kawaida muthenya wa umuthi ni muramenya ni tukoragwo na ndungata ya Ngai na another than Apostle Mary Gatemi. Last Sunday tutiarĩ nake na ndĩrona andũ matũmĩte message muno makĩũria Simon we no atuhĩtĩria muno. No ngwĩciria no harĩa Apostle rĩngĩ nĩ akoragwo busy by the way. She's a very busy woman of God na rĩngĩ no nginya tũgagĩtwaranaga na mũtaratara ũcio wa Ngai. No umuthi twĩ nake na ngagĩcokia ngatho mũno. Na tutanagikinya hau ngũririkania atĩ ndirakwenderia mĩgũnda kuma gwa Tayari Lands and Housing na mĩgũnda ĩrĩa ndĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ya kuma mwena wa Matu ndĩrakwĩrire hena ga town center getagwo Kithioko just 20 minutes from Matu town na ndĩrakwĩrire Kithioko ĩ gatagatĩ wa Matu and Mwingi. Uguo nĩ handũ hega mũno. Ndĩrakwendeirie mĩgũnda like 2 weeks ago ya Kithioko phase 2 Kithioko town view phase 2 na tũburoti tũu nĩ twagũrirwo na ihenya mũno na andũ magĩkena mũno nĩ ũndũ wa handũ hau na nĩkĩo tũraugire atĩ we tondũ handũ hau nĩ ndĩronio nĩ harakenia andũ arĩa mathire kuona ona wagũrĩte kamwe wakoraga mũndũ nĩ atwĩrĩ na nĩkĩo tũraugire nĩ wega tũgaconsideraga kũringana na ũrĩa we customer wa Tayari Lands and Housing urenda nikio turagwetheire mũgũnda ũngĩ o hau na nĩ handũ hega mũno no kilomita 1 kuma main road na broti cio renderio raithi mũno na nĩ cia 50 by 100 tondu renderio ciringi 140 wagura cash woho wakigura na installment tondũ makuheaga mweke wa kugura na installment cio ciringi 160 wigire deposit ya 50 balance uri hena mĩeri 6 hura namba ĩno ya thimũ 0715999909 mwaranirie na mũthuri ũgwĩtwo Kamori wakeria na Kamori ri nĩ ndĩ ũkĩhe mĩtaratara yothe wewe diaspora gwĩraga we sorted wĩna Tayari we sorted ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda ona taito yauma ũrehagĩrwo nginya harĩa ũrĩ rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩtiga o ku introduce ndungata ĩno ya Ngai twendete mũno Apostle Mary Gatemi nĩguo Simon Apostle ngani uri tumahurwo bara huku matiga kuhure tondu ona twora hanini ri no turagicoka niguo no turacoka niguo na tutingioro na ithu tondu tumwendete muthikiriria niguo tũnywe mutwendete ona ithu ni tumwendete na nikio twi haha niguo na nyambe ngimageithie Simon ndĩmũmicete mũno kuma kwĩrĩgana na undu ucio ni ungenetie wa gukorwo andu ni mahurire thimu na angĩ makandika message nyingĩ mũno kaywiku niguo
na gutire kundu thiete no kunoga tondu andu ni njohorete Saimo niguo na riu turaria nawe oguo ri ka andu aingi makiri o murimo andu marikirwo ciama ni mahambite ndege niguo no ndu ucio kangenia niguo kangenia muno ni marathie ne mathiete ti marathie ni mathiete undu ucio ni ungenetie niguo na nä ngetereire ona ni indo cia må rä mo nä cigåka rä u ona itenge rä nä ngå reherwo cia kå hunjia tondå andå matikä rä makä maå ndå ta macio niguo na ngakena må no Saimo tondå å ndå å rä a å ngenetie harä maå ndå mothe rä nä å rä a andå monete Ngai niguo tondu kwandu mationete Ngai ri no turemwo ni gucoka no turemwo ni gucoka ona tutingioka to ni tukuconoka ni muno no riu umuthi ndoka gukuhe hinya mweru niguo ni andu monete Ngai Saimo niguo na njuge nekenya mbendie tondu anga ni ndengagira ku tondu ni ngenaga muno ni uguo andu monete Ngai niguo ungimenya ati uraruta wira uhinyitie ri anga maundu macio ni mathaka we muno maundu macio ni mega niguo na Ngai agacoka kaigua thaka he andu aria nyendete niguo andu ahoreri no ekwo mundu wa bagabaga niguo ndonaga Ngai no mundu urona ni oka kanitha akindiria niguo ukamwona Sunday ngioka akindiria mundu ucio niguo niguo arahaga ciama ukarigwo ciaumako otherwise muthikiriria nike ngugeithie ngikunyite ogeni coino ya Saimo K na ni thengiu ni tondu ni muonete Ngai na ni thengiu ni tondu wa gutwenda ona ithwe ona guka guku mugatunyita ogeni na mukahura thimu mukauga ni murakena niguo undu ucio ni mwega na ni wa kwihokerwo amen na njokie ngatho tondu ona ni no munyendete niguo opposition ni ndeu anga ne thirite Saimo riu twe na andu ega muno na andu marenda kurutwo horo wa Ngai na kire kikongenia muno ri ni nderire Ngai hindi iria aririe kanitha-ini Saimo akiuga ne nguthie YouTube ona dio neno yaku no ndoka ne ndaiganirire ona ndigwa guthie ngi niguo aca tondu mwathani uria aritie ri ni nyonaga ni akinyaniirie na horo ria munene Ngai enda kundehera guku ri wari wa gucenjia muciririe wa mundu na uria andu a Ngai mataronania Ngai niguo nona urona tari uri na undu ucio ni uthinagia ri niguo ugithie irabu-ini ri ukoraga ngari nyingi muno niguo nyingi Friday na Saturday na Sunday iginya jamu na ni ya ngari cia andu aria marathie gwikenia na indo o cia tondu njohi gwikirio ya na hiki no riri ugakora kwa Ngai ri no Ngai ni agaroranitie niguo ugakora kwa Ngai andu Saimo mahinyiriirio nikumocete muno nitakuhothania matano ndakwira ona nigetha thia kari handu kanyamari no kuhothania kunene muno undu ucio ni ndathinikaga niguo ni Apostle Mary Gatemi na ni njeragio horo wakwa kanyitaga ni wakwa de wiki ndukae kugerekania nie nawe tondu tutingihanana ni njerario horo wakwa ni hindi ya Ngai nyamuraga Saimo ri ni ndaritie na Ngai horo ucio ngimwira kindu itageka tondu ni wanjita gwaku ri turikanire nawe na nie ndikahunjiria mundu wina thina na ngigukena thina gwakwa ri ukandeithia kumucenjia Saimo gutie mundu uri wakeria mieri yo kanitha-ini gwitu itandatu atacenjetie rugano rugacenjia biu no Ngai wa ihinda riri ri itandatu itatu mieri yo marakorwo macenjetie piu ndirenda gukwira biu iti hanini hatungiuga hanini ni gucenjia tondu na ine ndathinikaga muno ngarigwa atiriri niki gutuma mundu ume o ta Murang'a oke Nairobi maguru na aretanio na Ngai ndakwira no na Ngai ni ndari fia kaundu kau ne ka Ngai kauti ka Ngai no atiri Ngai ni hari andu matathomithitio horo uyu niguo koguo Ngai akinduma YouTube ri ni amenyaga ni kwina andu aingi muno mena mwiciriria wa guku thi na niguo turathomithagio ni Ngai Wednesday kurio thaya niguo na Sunday gukuruiru twathomithagia atiriri meciria ma mundu Saimo ri niguo nona nimo Ngai ahuthagira nigetha gutwikire urona meciria ma uri urona niguo woikaraga
ingĩona mũthĩ ndĩ mũthĩni no ngũtuĩka mũthĩni. Okay. Nĩkĩo igua ngira andũ atĩ nĩ mathekananie mũno mahũrĩra thimũ niĩ ndikũhunjia na thĩna nĩgetha njiguĩrwo tha. Wanjirire nĩ waregire? Nĩ ndaregire. Nĩguo? Niĩ ndingĩgũthomithia haleluya haleluya nĩ ũkuona Ngai na ndimuonete. Nĩguo? Naca niĩ nĩ ndaregire ũguo. Nĩguo. Na nĩma? Nĩ ndaregire ũguo. Njugaga Ngai ũyũ rĩ tumuone kuria turaikara. Saimo. Nĩguo. Tumuone ona ngari iria turathiĩ nacio. Nĩguo. Nona tumuone ona mawĩra-inĩ maitũ. Na ĩkũ nĩ ndĩrahoera mũndũ Saimo wĩra-inĩ agathiĩ akongererwo mbeca rĩ ũngĩ agathiĩ agatũmwo mabũrũri atarĩ aigua. Nĩguo. Agatũmwo na akahamba ndege no ndarĩ ona ũguo. Nĩguo. Nona ũngĩ akarĩhwo thiri atarĩ arĩhwo. Mũtumia ũmwe aranyandĩkĩire arĩ mũthĩni mũno akĩnjĩra. Okay. Araga nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩguo. Aranjĩra imani yo tuhunjĩirie Sunday Apostle nĩ ngũthiĩ kũrutithia wĩra. Na arathiĩ kũrutithia no ũndũ ũrĩa ũramũmakirie rĩ ndararĩ na mbeca cia kũiga wĩra. No mũndũ waregire na mbeca ciake arakorire mwĩkĩrĩire thimũ-inĩ. Aranjĩra ĩno nĩyo imani ĩrĩa rĩu niĩ nĩ ndambia kuona. Saimo tũngĩaga kuonia andũ ũhoro wa mwĩcirĩrie andũ a Ngai nĩ marĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ a ngoma. Nĩguo. Okay. Andũ a Ngai na nĩguo kũhanĩte andũ a Ngai andũ arĩa matarĩ na Ngai rĩ maikaraga handũ gakona-inĩ makauga rĩu ũhonokio na by the way ndĩrakuirwo nĩ mũthuri ũmwe Nairobi ndĩragũthiĩ na ngari mũno nĩ nyonaga nĩ njĩtagia ndakinya kũu rĩ tondũ rĩngĩ ndĩ kũu gataũni gatagatĩ rĩ maũndũ maingĩ rĩ na majamu rĩ rĩu ndĩrakuo nĩ mũthuri njĩra Ngong Road. Okay. Mũthuri ũcio angua rĩ aranjĩrire ciugo nĩ ndĩraini andũ maheagwo ũhoro itamorĩtie. Aranjĩrire ciugo ici atĩ erĩgĩte gũkua mũndũ wa kanitha wa ngoma itakũgweta. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ sasa wewe ũretĩa naki sasa aka kagari ni nini na nakwambia twende upewe pesa na shetani unakata. Haya. Ndĩramũhitha ramwe ici mbeca ici ati muthuri ucio akihoyo na ngorakio mwathani utemenio ndakahĩngĩce no niĩ mbeca iria kuheri tondũ nĩ mĩnoga yakwa rĩ nĩ cia ngoma yoka kũhotha ũnje nĩ cia ngoma ũkohothe tũcihũthĩre ona niĩ rĩ cirehe mbeca gũtirĩ cia ngoma gũtirĩ cia ngoma. Leo muthuri ucio ati mũndũ ucio akimwarĩria ũru mũno akimwĩra unajifanya nini na una kitu sasa aka kagari gaka sijui kafiti ni gatoga kareu uracoka wetu atenga ndũngĩenda si unatoka kama mimi sasa hiyo pesa nimeendea si ni mingi akimwonia we akimwĩra atĩrĩrĩ niĩ kĩndũ itangĩka niĩ cikauma moko-inĩ makwa mbeca. Rĩu mũthuri ũcio ndĩramũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ wangua na ndũĩ niĩ na niĩ ndĩ ũrĩ no wende njarie kĩrathimo umba-inĩ ĩno yaku no wende ngũrathĩre ũndũ kahana. Aranjĩra ĩka wĩũ ndĩramwĩra niĩ njĩtagwo Apostle Mary Gatemi no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ no na ngari ĩno wangua nayo mwaka ũngĩ rĩ ndiũĩ kana nĩ tũkonana no ũgakona ngari ĩkũheithia Ngai gĩtĩo tondũ onokorwo ndũrĩ mũhonoku rĩ nĩ ahindĩro nyingĩ mũno cia Ngai ndeto nyingĩ araheire maũndũ maingĩ mũno aranjĩra na mũtumia uma hau kĩanda mũtumia ũcio aragũrũkĩte ngoma kumbe nĩ mũirĩtu wa wĩra wa gĩthomo kĩa ngoma arahete maũndũ maingĩ mũno kũrĩa gĩthomo kĩa ngoma gĩathomirwo nĩ gĩthome na ithuĩ Kristiano nĩ ndamũthaitha waigua mũndũ ũrakũgiria gũthiĩ mahoya we kuga nĩ kana no ko nĩ kana gacanũku ti akuga anga mũndũ ũcio ngaona nĩ mũhunjia ngano we ndakwĩra tua matua wĩ wiki ndũgathikĩrĩria mũndũ tondũ kwa ngoma nĩ gũthiĩ mũno mũthuri ũcio araheire ũhoro niĩ ndĩramaka mũingĩ mũno arandarĩria aranjĩra maũndũ maingĩ mũno ma Nairobi aranjĩra kuĩte Nairobi mĩaka 20 taxi koguo ndarĩ na thiri atoĩ aranja kwĩna twana tũnini mũno nginya tũirĩtu na tũmwana tũrathiĩ gwetherera nginya kuo magathiĩ gwetherera itararĩ na mũirĩtu haha ira Apostle haya arekire testimony aranjĩra ũrĩa mathiaga kũgĩra orogi Isiri haya
kuoha athuri ene edi kwiraga ateria gakawarĩrio tuko agacoka akamũikia na mũtigo tuoha ithe tũtingĩoheka kanjĩra ndirako ona muthuri ũngĩarahũrire thimũ tondũ nĩ ndĩramũthikĩrĩirie kahinda kanene mũno ta ithaa na nuthu akĩrĩraga mũthuri nĩguo aranjĩra apostle niĩ ndĩna ngatho kuma ndakũmenya nĩguo na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 kĩrĩa ngũtũmagĩra rĩ nĩ kĩarĩtie nĩguo ndĩramũria kĩarĩtie atĩa ndikũmũgweta rĩtwa ndakũgweta andũ marĩtwa nĩguo aranjĩra nĩ kĩarĩtie tondũ nĩ kĩarĩtie na njĩra rĩrĩ niĩ ndĩraumbũrĩirwo maũndũ mothe njĩkagwo tondũ ngũraga ngari agũra ngari ĩgathira piũ na tie mwagũrĩte kana igĩrĩ ndiramũria igathira atĩ na nĩ mũndũ atĩ ũkoragwo amwĩrĩte atĩ kaĩ nĩ wĩtĩaga nĩ mawĩra maya ũrutaga ĩno ngari na indo icio wonaga ndũgaciona nĩguo aranjĩraga aranjĩra nginya irio rĩu nĩ aregaga kũrĩa kũndũ guothe nĩguo aranjĩra maũndũ maracokire araumbũrĩrwo kũrĩa twarĩtwo na gũkũ agatwarwo na gũkũ Meru Meru kwanza na wajire eni Meru ndiakwĩrĩte rĩu ũcio araniumbũrĩire aranjĩra ũrĩa kũrĩa aranjĩra arerirwo kũrĩa twarĩtwo nginya Meru nginya maũndũ macio mothe aratarĩrio nĩguo rĩu nĩkĩo ndĩnda rĩrĩ Simon gatagatĩ ka ithua Kristiano rĩ nĩguo tũkũmenyekana atĩa twagũthiĩ kũrutwo kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ niĩ apostle kwanza niĩ hau nĩ handuraga mũno niĩ tondũ niĩ nduragwo tawe ti ũkonaga mũndũ ũrĩa oyaga ngoma no aratwarithia ngari ndungu no werĩ ũkoraga mũkristiano stage akĩheo lift nĩ mũndũ ũcio eni nĩkĩ nĩ ũru mũno Ngai ndahana ũguo nĩguo Ngai ndahana ũguo na nĩ nyuĩ ndĩrarĩria ndĩmwĩre Ngai ndahana ũguo na Simon ngenda kũmenya wĩra ũcio nĩguo hetwo nĩ Ngai rĩ nĩguo andũ arĩa mokĩte haha Rũirũ rĩ na andũ arĩa mokĩte kũrĩa Othaya rĩ nĩ ndĩrakũrire nginya mũthuri ũngĩ ũrarĩ o ũguo ena gakari ena gakari kega mũno na nĩ ũrabatara ũciare Othaya kuga na kanua rĩu ũrandikĩrĩ na wĩira ndikagweta mũthuri ũcio ndikana nĩgũkĩmũgweta ndũkamũgwete ũko ndenda kũmwetwo ahũrĩre thimũ akĩnjĩra Simon rĩu reke ngwĩre ni mutumia ũgũtwo apostle Mary Gatemi ũcio nĩ wa ma niĩ ndĩrathire gwake na thaa ici harĩa ndĩrarutaga wĩra nĩ ndĩrongereirwo mũcara bas na ti maheni aca ti ndikana no ndĩmũhũrĩre thimũ andũ magĩtĩkie kana mũkwenda atĩa ona rĩrĩ to ndarĩ agũkorwo kuo nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ ndĩmũhũrĩre thimũ ona wenda kũmũhũrĩra rĩ ndĩmũhũrĩre nĩguo rĩ mũhũrĩre andũ metĩkie Ngai ũyũ yũyũ bas ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre ndĩ mĩtambo-inĩ andũ mamenye kwĩ Ngai ABC arĩ ABC no ndikĩoga kĩa yakwa nĩ wega andũ makaiguaga maũndũ ta maya apostle nĩguo makaigua ciama ũrĩa cirekwo ũrĩ o hau ũgĩathaga ndungata cia Ngai nĩ njũĩ nĩ akũhũrĩra ngora thimũ yakwa niĩ ndaiguire ndakena na mere makũhũrĩre ingĩ nĩguo tigai kũhũra ũmwe orai Simon mũmwĩre maũndũ marĩa monete Simon nyambe ngũmakia ũndũ ũngĩ nĩguo na ndiũ kana tũkinyire gwa ciama nĩ ngũgeithĩtie na nĩ ngwendete na nĩ ngũmicĩte na Ngai akũrathime nĩguo tareke ngwĩre ũndũ ũmwe Ngai ekĩte he mũmemba waku ũkũrũmagĩrĩra mũno haha na araga ciama kanitha ona niĩ ngaigua atũmaga njigue kĩmwaki yani kĩhinya kĩngĩ atũmaga njigue wega ngĩthi kũhoera andũ aya ngĩrĩ njiguaga nĩ tondũ wa wũira wa ũrĩa rĩ nĩguo ngaigua nĩ ngwenda kũmahoera na njĩra nene mũno nĩguo na arare na mũirĩtu mũtumia ũcio ũranyua ũrethecaga na ndawa gwĩtheca mũirĩtu araraga mĩtaro ũmũthĩ ũngĩona mũirĩtu ũcio Simon wĩrwo atĩ araraga mĩtaro kanitha-inĩ Army of Christ Rũirũ nĩ kwarĩ mũirĩtu ũcio very smart ndiramũria maũndũ maya wekaga nĩkĩ aranjĩra baba wao nĩwe wamatwarĩte kwaganga koguo ona kiumbe niĩ ndiugaga athuri nĩ mathiaga ũgo-inĩ nĩ mathiaga onao
kana kau karatwaretwo nĩ ithe okay nĩ ithe wa matwarĩte marĩ anini rĩu akorwo ũndũ ũcio ndwatherũkire meciria tondũ nĩmekirwo maũndũ ma magigi moru mũno kana ndende yake atia kũndarĩria ndeto ingĩ maũndũ moru tangĩgweta haha ona andũ makĩrĩ na thĩna ũrathiĩ kwa mũndũ akwĩrage nginya ũthiĩ kĩoro kĩnene gĩake atĩ mũthiĩ mũkamũthikie kwa ngamũ nĩ maũndũ macio ndĩraiguire Simon ndauga atĩrĩrĩ serious mwĩtĩkagĩra mũhakwo gĩkoguo na tũramenya gĩko kĩu ũrahakwo nokĩo onawe we mwenyewe ũrehaka nĩguo na andũ merĩ atĩrĩrĩ ta rĩu kairĩtu nĩguo matũtũ tũnini nĩguo mena mwanake wao no aigua ambia kũgimara hakiri ciokire kĩũndũ kĩu nĩguo koguo akĩririkana ũrĩa mekagwo aingĩririo njohi-inĩ ĩyo nĩ ishara ya ndĩmeraga atĩrĩrĩ wathiĩ kwa mũndũ mũgo usitarajie mambo mazuri harĩa o mĩaka yathirathira-rĩ nĩ ũkamenya kĩrĩa wekaga we thiĩ biũ ona ndĩrorio nĩ mũndũ nĩamarutĩire wũira niĩ ndĩraumire itarĩ onake Simon onake na nĩguo arutithĩtio mawĩra moru marutaga moru magĩtaga athuri ndwĩte waku no wakwĩra Ngai ndaheanaga athuri tũke kanitha-inĩ kwa apostle Mary Gatemi ũkirĩrĩrie wega wone Ngai amba kuohora ambia kuohore ũcoke wambie gũcaina ũcoke wone Ngai agĩkũrutĩra wĩra athuri acio megũkũria ingĩro tarĩ wona tondũ he ndaimono ĩhithaga andũ Simon na ndiũĩ kana ũrĩ wamenya ona athuri arĩa matahikanĩtie moragia atumia ene handũ harĩa mahikĩte nĩguo tondũ hena ndaimono ũrĩa nĩ muohe ũrĩa moragia atumia ene moragia ene arĩa marenda athuri-rĩ makakũrio tondũ he ndaimono ndiũĩ kana andũ aya no mataũkwo atĩrĩrĩ Simon training ĩrĩa ndatwarirwo nĩ Ngai-rĩ yanyonirie ndaimono cirutaga wĩra na meciria ma andũ no ko Ngai enda gũkũrathimĩra o Nairobi nĩguo ngoma igakwĩra rĩu we haha wakinya-rĩ cokorwo gĩcagi wĩ mũthĩni mũno ũgacoka gĩcagi ũgathiĩ ũkaricĩra kũu biũ nĩguo nĩ ũrabatara wĩcirie atĩrĩrĩ nĩguo caitani no na caitani nĩkĩ tondũ ndakwĩrire caitani nĩ roho nĩguo na wamenya caitani nĩ roho-rĩ ukamenya arutaga wĩra spirit nĩguo koguo no ahote gũkũhĩtithia we mwenye ũtakũmenya nĩ arakũhĩtithia nĩguo tondũ rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ athiĩ kwa mũndũ mũgo ekithagio mawĩra ma wana nĩ wĩra nĩ ũkombo wa caitani ũkombo angĩ magĩthomagwo atĩ nĩ moko tarũ ũcio aranjĩraga atĩ aigĩrĩirwo ngũkũ mũtwe arũgarũgaga nayo ũguo athiũrũrũkĩte ũguo acoke thĩnjwo ahakwo thakame ĩyo nĩwe ũreroga na maica ma okorwo akwĩrire umire tara-rĩ ũriumagĩra ũtarĩ kĩndũ ũrĩtwarithagia ngari ũguo barabara no ndũrĩ mbeca cia maguta tondũ andũ arĩa arabu harĩ ũndũ makoragwo mekĩtwo Simon nĩguo aikaikara hanini-rĩ nĩetagwo nĩ moĩ kũmeta nĩmemetaga kĩroho-inĩ oro kĩu nĩguo koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ nĩguo tiga gũkua mĩrigo ĩyo rĩngĩ na kĩrĩa kĩratũma Simon andũ aya niĩ no ndĩramera rĩngĩ mathikĩrĩrie wega-rĩ andũ aya ndatungatire ndoka Nairobi ũguo Simon-rĩ nĩguo mũndũ ũcio agĩthiĩ-rĩ ndarĩ kĩrathimo angĩaria ũhoro wakĩo nĩguo no andũ arĩa mokanĩire nao Simon andũ acio-rĩ magĩkirĩrĩria-rĩ nĩ andũ acio mena makĩria ma ciama 15-20 mũndũ arakwĩra wĩra-inĩ wakwa ndĩraikaraga ũguo kũrĩ mũndũ wokire na taithi ya 20 ũmũthĩ andũ acio marĩ ciringi 100 angĩ marĩ 1000 ũrarigwo atĩrĩrĩ nĩguo akanjũria karĩ magic arĩkũ ono apostle ngamwĩra gũtirĩ magic nĩ he twarutirwo Ngai ndeka na tũngĩrutwo atĩa Ngai ndekaga ngoma atĩ we ũthiĩ ũkagĩra irisi woige wĩra-inĩ waku nĩguo ĩti kũrita kũu nĩ kũrita ũcio nĩ ũrimũ nginya atĩ ũcio ũranjĩra he nyamũ maheo makaiga gũkũ ũguo one atĩ ũkĩaria na mũndũrũme by the time mũrarĩ ona ndanaona mũndũ akĩingĩra wobici agekĩra kanyamũ haha no mũthĩ nĩ ndaugire nĩ ngũmera kĩama kĩmwe tondũ mũthĩ ndĩraigua twarĩria andũ arĩa makinyĩte mũico nĩguo na mbere ya tũmarĩirie-rĩ nĩ ngwamba kwaria ũhoro wa ciama nyingĩ mũno ciĩkĩkĩte tondũ rĩrĩ Simon mũtumia ũmwe ndakwĩrire ararehirwo nĩ mũirĩtu wake arĩ mũrwaru nĩguo ararĩ na mĩrimũ makĩria ma 10 mweri ũmwe na araragia ndũngĩigua kĩrĩa arauga nĩ ũmũkuhĩrĩrie nĩguo nĩgetha ũigue kĩrĩa arauga
mirimu yothe Simon ararĩ kanitha-inĩ okĩte othe aumĩte Nairobi na ararĩ gũkũ Ruiru Sunday no ndũrĩa wamakirie nĩ atĩrĩrĩ araugire mirimu yothe rĩ no angetigarĩte cio ĩtatũ mũirĩtu wake arĩ Wednesday kũrĩa Thaya ararahire ciama arauga atĩrĩrĩ mirimu wethĩnagia mami yothe rĩ we athire gĩkora nyina akĩrigwo kana nĩwe akĩmũria mamu kai wahona na thikũ igĩrĩ akĩmwĩtia akorwo na thikũ igĩrĩ nginya kũrĩa kũnduraga ngaremwo nĩ gũthiĩ rĩ niĩ ndiraturwo nĩguo tathikĩrĩriai wapendwa tareke tutige kũgathĩrĩria ngoma tondũ nĩ mũgathĩrĩrie nĩguo ona angĩerĩ igũrũ akarakara rĩ tondũ angĩkorwo tũkũgathĩrĩria ngoma rĩ tũmũgathĩrĩrie rĩ nĩguo nĩkĩ tũngĩkenia Ngai nakĩo no gũtũruma arĩ tũrumaga no tondũ nĩ kwĩna hunjia na niĩ nĩ njugaga hunjia marathimo na ndiũĩ nĩ arĩkũ ega no arĩ ega rĩ mũndũ ũraruta wĩra na ũhoro wa Ngai nĩguo na ti othe ega nĩguo ndauga arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa roho wa Ngai matetukanĩtie rĩ Ngai amarathime tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte ona bũrũri wa Kenya ũkinye hau ũkinyĩte nĩguo tondũ rĩu ndĩreciragia atĩrĩrĩ ũtukũ Simon wĩra ũrĩa ndanarutĩra Ngai nĩguo thikagĩrĩria ciama ũguo andũ makĩraha ũguo rĩ nĩ njiguaga wega mũno ndona maũndũ macio ta he mũtumia ũmwe ũranjĩrire wĩtagwo Teresa aranjĩra Simon ndĩrenda anjoe tondũ niĩ nĩ ningĩhota kũhe andũ rũgano rwa kuohorwo nĩkĩ nĩguo ndĩmatarĩria atĩrĩrĩ mũndũ muohore nũ na mũndũ muohore rĩ aikaraga atĩa tondũ matiũĩ nĩguo tutige kuona atĩrĩrĩ no ngoma tũngĩkenia tugage anga ngoma ngakeka atĩa kuna Mungu mpendwa nĩ kũrĩ na Ngai amen na niĩ ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ Ngai nĩ atigarĩtie ndungata matigari matigari ma wĩra wake nĩguo matigari ma andũ arĩa mangĩohora arĩa angĩ nĩguo ndũkamake ona no ke Sunday gwitũ ũigue ndauga ndĩ deliverance ndĩreka njuge ndĩrahunjia kiugo kĩa Ngai nĩguo twerirwo atĩrĩrĩ Wednesday nĩ mwathani Simon Wednesday no mwĩkũrĩa ũthaya atĩ mwathani akiuga ndungata yake nĩ nogu mũno koguo arenda kũheana ndagĩka nini mũno nĩguo cia ndungata yake rũgame no akiuga nĩ tondũ nĩ ndĩte maguta ma ndungata yakwa rĩ ona ũguo arĩ mũnogu ndegwĩka maũndũ maingĩ no ciama iria igwĩkwo rĩ nĩ nyingĩ gũkĩra rĩrĩa akoragwo na hinya na igũra Ngai auga haiya Ngai agĩcoka akĩnjarĩria akĩnjĩrĩra andũ aya atĩrĩrĩ gũtingĩaga andũ makuhagĩrĩria ndungata cia Ngai tondũ ũrũgama haha wewe ndungata ya Ngai ũrahe ciama ciothe ngwĩkĩire rĩ ũikare we nĩ ũkamera nawe maũndũ marĩa ngwĩkĩ nĩ Jehova wanjĩra naniĩ onawe nĩ ngũgwĩkĩra nĩ Jehova wanjĩra onawe rĩ to kũrathima ũkũrathima andũ nĩ ngũkũringĩra ciama nĩwanyita na ndĩrakwĩra niĩ ciama iria Ngai araningĩire nĩ cirangegirie mũringĩre ciama ona niĩ ndĩmũringĩre na nĩ ngenete amen na we uthikagĩrĩria ũhoro ũyũ ũgakena manjĩraga atĩrĩ Simon maũcokagĩra rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ ndĩmwĩre nĩ makwĩrĩte ũguo magacokera mũndũ akaigua bado nĩ kwenda kũigua na mũtumia ũmwe anjĩra ciugo njega mũno no ambĩte akanditũhĩra hĩndĩ ya mbere anjũrĩtie ciũria tũheaga Ngai cia ikũmi nĩ kĩna nĩ mũtongu imwe nĩ ndungata cia Ngai tũrĩaga tũikare wega tũhote kũhunjia na tũhote gwĩka maũndũ marĩa Ngai atwathĩire na tũhote ambĩte kũnjũria ciũria anjũrĩtie na agĩcoka ndathima mũno ngĩmwĩte karĩ gũthima akĩnjĩra ngwendaga ũndarĩrie ũguo tondũ nĩ ngwendaga rĩrĩ njigue ũguo taragĩria andũ mĩtambo-inĩ rĩ kana nĩguo kũndae tũkĩaria nawe nĩguo ngĩkĩmũtarĩria Simon agĩkorwo arĩ mwega mũno njugi atĩrĩrĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ciama icio heanaga ũhoro wacio rĩ nĩ ningĩirwo nĩguo tondũ rĩu ndĩrakoma ũrĩa itarakomaga atĩ arĩ na thĩna mũingĩ mũno wa gũkoma Simon maũndũ ma ndĩrenda ũnyitũra marĩ maingĩ ciama icio na itingĩrahĩka mũtumia ũngĩ aratũire aigaga ngari yake ta harĩa ndĩngĩona customer
Okay, ya gukua. Ngari. Ndikuga ni yaki. Okay. Okay. Majira ndikauge muno. Okay. Ndikuga ni ngari muthemba uriku. No umuthi uyu ri aranjirire na ari koro ndakuwe tene. Niguo. No niki? Ni andu amoka magakindi. Kana no ko ndugathame kanitha to nginya thame kanitha. Niguo. No tuike riri murumiriri wa online. Niguo. Na no tuike moki mahoya. Na urumirire mahoya. Niguo. Tondu hari undu umwe uramakiria. Saimo. Niguo. Mutumia mo ndamurithia atiriri. Onokorwo ni kuri ndini ri. Ndini ciothe ni ndini eci. No ni kuri andu mahetwo iheo tofauti. Rumirira Ngai na murimu uyu ndugakuraga. Anjiri ndangitikirio ni kanitha wao. Na ni arakuire. Kanitha wao to ni uriku? Tondu ni ukanitha ndikugweta. Tondu ndangitikirio guthie mahoya. Na ni wake kanitha ucio? Ndangitikirio nduire ndangitikirio riu akinjira ni tukuku ni turagio ngikimuria riu ri kae mutungatiri atakuranite ni kuri iheo cia Ngai arakuire ugu Ngai no kiu ni gikuo gia kwiyendera tondu basi riu ni hangwendaga uge ugu niguo thina we naguo tondu ni kwiyendera tondu wathe ndungata cia Ngai uraiguika kana uthie Sunday mukauga na ndinaigirwo moko na ngadinekwo na hindi yo ndungata ona irathie gucocorwo ni uria irekereirie hinya wa Ngai niguo tondu kuri na andu mari itherani muno Saimo kuri mundu takiragiriria kanitha nio mathia kuga matinona Ngai kuri mundu nake oka kanitha gataimo hari arekererio irathimo no ndanamba gukaikare thi athikiririe uria guthiaga na athikirie mundu uri ungi ndonire Ngai uyu ati ndaringeirwo cia matia tondu guo niguo kwagiriire niguo na ari undu ungi makagia Saimo niguo na ndu mabatara mamenye uhoro wa Ngai niguo Jesu ndaiguirwo kwao Jesu niguo Jesu ndaiguirwo kana kahika ria ka Mariamu Jesu ndaiguirwo kwao niguo gitumi gia kuga guo niki ni tondu ungimenyera ndungata ya Ngai niguo gutire cia mawonaga okay wagirirwo ni kwa kumenyera ndungata cia Ngai niguo na ndukaya kuga ati uthie kanitha ta mutugo waingira gate ya kanitha ukera Ngai ni ndaingira zone yaku ni ndaingira gwaku riu theria meciria makwa na ni ngwenda kuinuka mirigo eno itari nayo niguo Saimo ndweterere meri ni tandatu ndi guku eyo itandatu tariu ngari gutire parking gitu kanitha watu ugate turagura kiwanja kimwe gitinge gurika kimwe ndakwira gitinge gurika kimwe niguo parking ni jihoru parking yothe ni jihoru na nja ni kuihore koguo riu tutire na parking riu naturanagia atiriri ira riu kia ri tukugura kimwe kana igiri tukigura kimwe hapo ndirakwatire parking ni jihoru tondu riu ri andu nimetikirite uhoro uyu niguo wamekubali niguo wamekubali na ndirenda gukwira Saimo na wandike handu mieri we githira niguo ni kwa andu makauga mbu no kwa andu mamugira Ngai mbu ni kukumaka ugakena ukarira ni ndioi mwathani ndioi no wikio niguo ni kuri andu Saimo megutwarwo meguthie handu niguo aria makirireirie tiga wewe ihenya-ini ihenya riaku ni na ndikoragwo na ihenya onani niguo ni ono giako nda ukona ndungiona Ngai niguo tondu ni ona ndenyihia ndungiciria kwe Ngai nguite ni ndimwenyihia muno niguo ona ciana ciakwa ni ciwe ndimwenyihia niguo na ni manjiraga mamu wezi ukiwa kwa kanisa wewe hapo ndio tunaonaga apostle niguo lakini ukiwa huku kunyenyekea tondu ungenda Saimo Ngai agwike mao tariu tuko Ngai akonjiraga atiriri ati ni ungenetie niguo ni mawira mari urutite niguo na ndirorera mawira macio ri ni ngugwikira undu niguo ndiracemanirie na mundu okuni connect na Ruto aya kwenyihia kana ndige kwenyihia kou niguo
na ndirenda gukwira undu nani ndireraga mwathani ngwenda njikire ri kaundu gakwa karahitanite handu uguo ri thaa ici turaria nawe ri ni gekuhotekeka tondu thimu ehorirwo kuma kuu kunene kwahorwo thimu onyiri niguo ndirenda gukuonia mero jaribu na niĩ ngaho ndiroria mwathani kaĩ ũhoro ũyũ wakuurutaga ati niguo no nĩ ndĩraiguaga ngĩrĩngĩte mwathani na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa mena tũndũ tũmaritũhĩire tondũ niĩ nĩ ningĩirwo rĩ reke nakĩo ndĩmũteithie ndĩmwĩro nake Ngai nĩ aroka ona waigua gwĩ kũritũ atĩa niguo amini Mungu ona waigua ũkinyĩte kona ona waigua irima nĩ rĩenje no kũharũrũka ũrendwo ũharũrũke niĩ nĩ ndakumbũrĩra ndũkũharũrũka angĩkorwo atumia acio caimohoire kũrĩa kanitha-inĩ oi angĩ akĩrĩ matigĩtio kamugambo karia woiguaga mundu ucio aroka arehetwo guo woi Ngai caimo ona nĩ Ngai mwathani ndukareke mathirĩre gũkũ Ngai ikondo rĩu mũthĩ atĩ mundu ucio ararũgama kanitha karũgama mathaa nginya macio matatũ akaumbũra kauga Ngai nĩ ndioĩ no nginyie tarĩu itakuĩte niguo ndĩrarĩria mũndũ caimo ona ũkũraigua atĩ we nĩwe wa mũico rĩ niguo tiga kumaka niguo onoko ndutheremaga tondu andu caimo mena kauthina niguo na gaka ka daimono karitu daimono ere hingagiriria ndugu yani ukinyago handu karugama hau kana ugacoka na thutha kana ugacoka na guko karigu ikari ndu o wakinyo haria o wona piu ni uguthia haria mbere daimono cigoka cikambiria rege meri musarakasi anga maroni ni utahirwa ngane wekire okambiria na guku thutha o muthe ndirakwa niwe ndirenda na niwe turarĩrio mũthĩ mĩtambo-inĩ niguo tukwĩre Ngai wa Apostle Mary Gatemiri ũmũthĩ nĩ arekĩra andũ kaũndũ caimo o gũthikĩrĩria video ĩno Ngai nĩ egũkũmĩthikĩrĩria video ĩno na mũkandĩkaga hau nĩ muonete Ngai nĩgetha mũgekagĩra andũ arĩa angĩ hinya tondũ nĩ muonete Ngai caimo ndũ nĩ muonete Ngai ndakwa nĩ muonete rĩ ni ndikĩhũragĩrwo thimũ hapo nĩ ũhũragĩrwo muno watu na gũtũmĩrwo message ini niguo na nĩ monete na mũtũteithĩrĩrie gũthiĩ na mbere kũhunjia he mwanake ũrangenirie mũno caimo niguo Ngai akũrathime ngũkũgweta rĩtwa tondũ irathimo ciĩkĩrwo hitho-inĩ o kũu ũrekĩrire hitho-inĩ arangũrĩire speaker ya 70 ũcio Ngai mwanake na ndoririe Jehova njĩrire ndakwĩra wauma kĩgongona-inĩ ũtaugĩte ũrĩa ngũri nĩ ndiaririkanaga Ngai akĩnjĩra ũcoke kĩgongona-inĩ kĩu uge ũguo ndakwĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda kĩrathimo gĩa ũtonga angũrĩre nĩ Ngai waririe angũrĩre speaker andũ aingĩ mũno kũu atongu mationire tarĩ ũndũ mwanake ũguo rĩ akiuga nĩ niĩ ĩthikĩrĩria ũrĩa kũrathire arathire kũrĩa arutaga wĩra araneana gĩbandĩ ũrĩa neanaga aroria atĩrĩrĩ we nĩwe kaĩ kĩwĩkĩte ũthiũ atĩ kaĩ ũracoka mwanake atakĩrĩ nĩwe ũguo nĩguo ĩyo nĩwe nĩ icara ya kuga atĩa we ũcio nĩ mũmũrĩke nĩ Ngai ũcio horo nĩ ũkũnjĩra acio nĩ amwe ndakwĩrethire mĩeri ĩyo tũrĩ haha nĩguo nĩ ũkaigua nĩguo ũcio nginya kũrĩa matu-inĩ nĩ oĩkaine rĩu nĩ speaker we aragia wake ũguo ũgacenjia niĩ ndanire mũndũ ũrĩa waumĩra njure mwathani nguga nĩ amena ngari ndungu ũkĩona mwanake aumĩra niĩ ndauga nĩ amena Prado makumĩra nĩguo ũcio nĩwe waumĩrire Ngai akĩnjĩra ũhoro nĩ wathira mũigĩrĩre moko nĩguo ũcio ndenda gũkwĩra mĩeri ĩgĩthira ĩyo na twĩ nawe haha nĩ ũkanjĩra nĩ ũkũigua iũndũ nĩ ũkũigua tonga nĩ ũkũigua irathimo inyuĩ andũ aya tondũ nĩ ũhoro wa Gĩkũyũ na kũrekereria indo kwĩ Ngai amwe nĩ hau nĩ matukanĩirwo mũno na Gĩkũyũ nĩ mathiĩte kwa orogi mũno Agĩkũyũ mathiĩ na nĩ wahendie nginya kũrĩa Othaya nĩguo kuyurite ithiramu ria kumaganga bas ni marathi gwithiramu tutikionetio nginya tumutumia tutura turi kuria gwitu nginya Othaya twe kou
na nekio ndakwira ndiroe ni athuri matithiaga orogi ogangai-ini ne ndirekerire wira ni mathiaga niguo na ni makite to ndiroe uguo niguo na nie ne ngukumburira tiga kuga ni atumia marahunjia oka kuri atumia acio makuwete Jesu okay ndugathie kwi mutumia thie kwi Jesu ucio kuwetwo ni mutumia tondu Saimo ndakwira nginya athuri niguo ni monete Ngai amen na nie ni njagite ciugo cia kwira Ngai onani niguo ndirakinyire handu ndirathie ndiragurira atumia kuru nguo niguo ndirera mwathani ni ndoka tu ngatho ciakwa woe ici to ndiramurire maundu maya ri yani athuri magacanjamuka ino nginya marahacia mario aya otira teguconoka neo mararahacia mari ona mararahacia manyingi muno niguo na nie ni ngenete Saimo na Ngai onawe ni agukurathima na tutingeikara haho nawe wage kurathimwo no nginya tweke goko live video magatuma sadaka nyumba teno tukariha egatiga ni twamire ho tukomwe tondu riri niguo andu ni monete Ngai Saimo ndukahenio niguo tumahete kahinda kanini uguo mokire uguo mundu aikinya akwa guteithia wira wa Ngai riu niki ndagiaga atia to ikorire riu ni guthondekwo rathondekwo ukira uteithie amen na ni kwe kindu kingitaragio horo wakio muno kindu gitagwo magongona niguo ona tagutinda ukuria ndungata cia Ngai horo wa magongona ri wioregaga kuga ni ndaruta igongona apostle ndathima niki niguo utie kugeragio kugeria toto nginya tindo kiuga atiriri haro apostle igongona riu tie kunjuria igongona riega riumaga ngoro-ini yaku niguo ukaruta Isaka ucio Ibrahimu arutire ukaigua na ne ndahutia ngoro ya Ngai na ndungata ya Ngai kumagia hau ndweterere mwathani omuone uria ngika niguo katekete ni akite maundu mwana kio mwire tungiwe ha kangima niguo aranjiririe aturite athinitio ni mwiri niguo na no wiki ici arokire Saimo icio ya gatatu arokire kuraha ciama amen niguo icio kire maundu ma gwifekwo ni gwifeka kangima feke Nairobi feke Mombasa feke feke maundu macio mothe ni ndenda mumenye ona athuri makiruta wira ona Sunday mwere Sunday mwane uguka ndemerere una Saimo ona muhugurira ithuti imwe akire watumire mumenye no nginya ndigire ithuti nego gweta Sunday we horera niguo ne horera ndemere mundu watumire mumenye no mutike murathime niguo tondu ni monete Ngai Saimo iko mundu ahuthagira ngiri 30 na kirini kiri na ndari kindu arahuthira ri keturenda Ngai uriko no ni ndiramakire riri apostle tondu ona ru ndirekire ni nduramakirie muno muithitu ucio ranjiraga ni rathiaga thogora muingi muno agithie kwi muganga akauma haha Tanzania ngamuria atiriri mathia Tanzania Uganda Zanzibar ni kurathio na agathie ngamuria atiriri ati tondu aranjira ni marutaga mbeca nyingi muno ku warega gutwara kwa Ngai niki matingitwara tondu mundu ndakwira atiriri hari kindu kimwe kimakitie niguo na mwihoyagira inyue akristiano tiga kuga we muhono onokio mundu wothe ona ngoma kiri muhonoku ucio eteketie ona ngoma eteketie kainaina turari uhoro wa uhonokio waku titi witu niguo ninye ndakwaria wakwa niguo tondu riri tano ni njuga ingenda kugwa Saimori niguo ni ndigetinda ngihoya mundu rutha atakiri mundu wanjirire honoke ni ma koguo kaba honoke ndekio kuhonoka wega niguo na nigio ko ni ngwenda guikara kwa ngoma ri itakire mugiriririe atire handu heretwo undorage ni ma aca nenie ndendire itakuringiririo no wikare uria ukwenda no wikare uria ukwenda niguo no kristiano ngakiuria atiriri Saimo niki gutuma andu acio matware mbeca nyingi na itwaragwo nyingi tondu horo ndi muhe muno nyingi maratwara mbeca nyingi muno kwa ngoma ugatwarira mundu agakuganga kuhaka kiaga gwikira thakame agagwe maundu morimu muno na mangi macio gukwiraga ndireriwo ni muiritu ucio no riri kwa Jesu urerwo oke niguo
no nigetha we mwenyewe witware mbere na ihenya ri ndukirute magongona nima na ni ndiraugire ndikera mundu ona na igongona riake apana uka kwa Ngai uri urenda niguo uka kwa Ngai uri urenda niguo tondu hari kindu kimwe Ngai athomithitie muno ni ndi muruti muno niguo ni akauti ya kanitha ri ni ndie kana kuri ndingeni na mwarita mahete mbeca nyingi muno ni ndete undu ucio ni njui kuruta niguo uri ogethaga na ni ngethaga ni ngethaga kwa Ngai muno the more ahe Ngai ndakwenda ndirie ngari ngigurira Ngai ki ploti andu amahonokagira kou ri urenda kunjira irathimo ni ciao ni ciaku andu ara marohorerwo kou ri no nginya ploti yo ne thiri niguo thiri na ndigagwo atiriri thiri ici ri kai andu aya kawe otangira niguo no nginya okirwo otindi okirwo agaruta ageka atia nima ona mwaka utate hunjia ni arathime riu ni ungingiriria kurathimwo naki nyingi riu wira uri urutite na thogora uri uthite Ngai ya ukurathima niki ba one wenge na tondu horo ni uwi irathimo ciikaga atiriri Saimo niguo na niguo njira mapasta makwa ndukae kwiringithania na apostomiri niguo tondu ni ndarihire thogora tene ni hindi ya kugetha niguo nawe ni hindi wambiriria thabari narenda muiganane ndukitiganana thiugethete wambiririe kugetha hanini wambiririe kugetha hanini uthi ugethete uthi ukite na mundu ambagiria kaundu kanini muno niguo njiraga nginya andu ndirarathima wambe uhunenda ungikarugirira nda gutire utonga winaguo wambe uhunenda niguo wahuna nda ucoke ugie na kindu asanti ugie na kindu gitagwo nguo cia kwihumba niguo wagia na nguo cia kwihumba Ngai akuheaga riri ucio ni undu wa gatatu niguo undu wa gatatu ndumagambia he na Saimo we mwega no naguo marauga uguo marakwira uguo niguo ira mbeca iconnectagwo si connecta ona ni andu macirehaga oko ndui tondu riu ni mona nginya no ihokerwo kindu nona wambiririo guo ri Ngai ambagia kurehe mbeca ikaigana ni wahona na ni wakorwo na nguo cia kwihumba na ni wagia na riri niguo riu Ngai uri ekaga ngiri akuongagirira nguo cia megarura tondu arenda andu mone wina thina arikia gwika uguo ri ambagia gwikira mbeca muhuko noguo niguo twarikaniire na Ngai akindita ndukanareke nie hunjiria andu mena thina mokaga kuu Saimo karigwo kana ni nguo nguthi kumethera na ngi ni njathagira nginya nguo na ngarugama uguo ngera andu tafadhali tondu njui mwena nguo nyingi ndeherai nguo sande acio mena thina tukamba tukahe niguo nigetha mundu uria ambie kuona Ngai athera niguo nona ageikara mweri umwe kou ri oigua akiuga apostle ni na ndambiririe wira uyu ukaigua imani nderire kairetu kamwe kuria girigiri niguo ngekera wira uria wothe kwambiriria ri ni ndakuhe ngiri ino wambiririe wira no muthi bengi karanjiraga gatiagite 200,000 kaike na mbia atia na neka mundu kendagia tunyamu fani muno na ndugathake na mundu uraseva mbia bengi ati ndararia ciothe ucio ni mundu wina anjiraga uguo wandathimire niguo kaigaga ciringi 100 o muthenya bengi matandatu magana na wira wakarutaga ni wira very simple niguo o sausage aya na nika kuhota kuiga icio ciothe ndenda gukuonia atiriri bora ni uconnectwo na maguta iyo ingine wachana nayo na ngekorwo we uyahunjia matikoragwo na maguta ma gutheremia nie macio ni mondaheirwo tondu nie ndu wa kuhera muno training ino ngoretwo ngihia andu ri nie nderire Ngai undu umwe ndukanareke ndungate ndina thina na ndukanareke andu ndiratungata makorwo na thina niguo na Reverend Esther ari haha gikuhe akiheirio horo nya gutariirie uria mundu athomithe ngina ciana university utari kindu na magathoma no batara ire tugwike mweri tukumeka tondu uthakura hagwo cia mona nie ngerorera
Ayuku aposto maguka rini. Ndakwera ko unio guka Saimo. Ini. Nigetha andu. Tutige gwiciria ati ogoma tuhenagio ni aganga. Mundu rakuhenie ehithete na hau. Niguo. Agakuhenia. Agacoka agaguceragira utuku. Agacoka agaguceragira utuku. Na ni ucio ni urimu. Ndakwira. Ukagia na maroho maingi muno matare marama kwanyu. Ciana iraciarwo itare na itare ihana te igitire moko. Andu bekitwo maundu wi. Akiri uranjirire ucio ati nake ari na ihu tondu ni aceragirwo ni muganga utuku uria wathiaga gwake na mwana ucio aciara ndamuonire ati yes ona hakiri ati watinirio kuguru ogoku nicio ni nguthikiriria haya ni maundu maria njiguite thutha uyu apostle ndirakwa ni magukuhe ndeto ni meguciumbura tondu aya ri nie ndirona mwanake uyu wa taxi aranjiririe atiriri ati kairetu gaka mahoya ri no igwa okete ari mundu na ni meidi mahoya ri atwikire ndinoho makimwaga kaita igwa ma ndirarigwa atiriri kai turi na thi kai turi thiriku ndirakora ni ona niguo ndireraga muiritu ucio uraria ira ni guikiria ringi ndiramurire thi ni igiri riu ni igiri akanjira aca ti igiri ngamwira ni igiri macio ni maundu mari kurahe ni ndaimono cia muthemba gani maundu mariko mundu areririria tia Saimo mundu areririria tia gutungata ngoma ti tonu renda mbeca cia haraka na nakia nini manairetwa nini niguo mwanake ucio wa Uber ajiraga sijue ngairetwa ngaoca njui ciretwa ngati one wash ate oca wana wash ndiramwate cietagwo ki wash ndiracitaga wash niguo ati ni akanga ni akendia ngake ni ndi maundu maria mundu ucio aranjirire wa Uber ri ndiramuria o Nairobi ino aranjira ndunjurie tumiana tuka twi maguru no turoka kuririria nako niguo andu amakiri ku njira guthie Ngong ni mo Kilimani ni matikioi niguo ke ngwire ogokua ona ihenya toria kungihoteka otigia andu aria akuru niguo ugitwo ni mbeca uretha na ungithire wambiririe kaundu kanini uthie wethe ndungata cia Ngai ira mundu ndigirira tu moko undathime nyambie kwendia thogithi ici thogithi gagwakira broti nima uthie wethe handu tariu ni nyonaga nake barabara Saimo makendia matunda ngarugamia ngari ngaera mundu uria na ngagura nyingi ci muno adigetha karigwo niki na ndiumaga hau ita murathimite ngamwira na wira ucio raruta ri Ngai atume umenye tondu raia ri na ndurerireria maundu ma haraka ri uthie wone Ngai nima ukamu support ngamu support tondu ni undu ucio ni mwega muno ambiriria haria thi tiga kwambiria na guku iguru kwambia na guku iguru ri itoguo ngoma cigugio igukuhenia ambiriria hau hanini na ndukerirerie tondu wona apostle miri menaki ni wona ngao naki ari naki ni wona u tariu mwana kionge arangenetie muno oka kanitha gwitu na ndaigua ikuyo anajira sasa hii unafanya mtu hivi anaanguka unakenelenda gwika uguo ararwarire aronaga ndiramwatiriri unataka niguo ndiramuririe ni ukwenda uguo ndiramwira utarihite ngarama ri no matindeki no matindeki matindikagwo na magategwo macio mothe ni tui no ndiramwira riu ri kaundu kau okorwo ni ukwenda ri ukawiikare maguta-ini maya niguo themo turathie uguo ri nemeo ni thiage harurukitio niguo na ni ugakorwo ko Ngai ni akuhete we ararwarite arakoma thibitari aya riu mamu warahurira thimu ari America niguo ndiramwira atiriri mwanake waku ni enda gutengera aracoka ajuria cio nyingi muno ajuria na mundu no athie ugo-ini ahe kihota giki aya ndiramwira ni mathiaga na ngoma ke hanania no murithiaga kou ndugatherema tondu ungienda kumenya ndungata ciama wirore niguo haria mwambirie na ndungata iyo niguo
uguo niguo mundu ekaga nima okay kwa apostle Mary ndathire ri ndathire mweri wena ndathire hana ogekinyia mweri meri 6 ri nginya andu anyu nginya o maguo ni kwamba kuga kweli kwina Ngai niguo mutumia omwe arathire kwao urari munyui wa njohi muno arorio kai ariki kai we mwe ugati together maratuka niwo maramuria niguo maramaumburiire nie ne ndanyire ndungata ya kundeithia okay na Simon niguo turenda kwira andu atiriri undu uri ungi utumaga mundu athereme ni njiraga andu muno ni gicunje gia 10 niguo angikorwo na ciringi 100 rutaga ciringi 10 niguo angikorwo na ciringi 1000 rutaga ciringi 100 niguo angikorwo na milioni tiga kuigua ruo rwa kuruta 100 gicunje gia 10 niguo kiu ni kindu kinini muno hari Ngai ona no kona no age gucitara tarere wa igana nima tondu niguo utaga mathabu make kuringanaga ngoro yo reheire Ngai na orehirie atia nima ndamukagira oro guo reciria no rute indo nyingi muno kwa Ngai niguo no angiko orutaga na ngoro na kaundu no ngiarute gibao ndina mandiko matirakiuga uria wahothire tunini tugitikirwo gukuringana orutaga atia niguo na undu ungi o Simon Ngai ekaga ongirwo ni Ngai na kuu thiini waku uwirwo ni mwathani akwire tariu kwa apostle Mary Gatemi ni kuragurwo kiwanja gia kanitha na tuona tutingegura kimwe riu kuringana na uria tuona parking ni jihuru niguo waiguithio ni Ngai ri tiga kwamba gwiciria ria keri uguo waiguithio tondu ndui kana ni gikuo wehererio nima ndui kana ni gikuo tondu nyonete andu aingi Simon marakuo rimo niguo no arakuo rimo tondu hari undu waiguire no ndekire akigino ndukanage gwika undu waigua niguo nderirwo ati ona ungikaiguithika ati wone he wira wa Ngai urenda kuruta ri wigue ndirenda kuruta 30 immediately ndukana huthiririe tondu hena ndaimo no itengagira cigakwira cigakwira tiga niguo tiga atiga aruta 15 no karenga ona ngiakia hingithia maitho gwa karuta 1000 nerirwo 30 ungierirwo milioni ni arerwo tariu ni hari maundu merejiritwo ni mwathani na ni ndimetereire harambe ya mweri 2 okay tondu hari mundu gacemania na Ngai tarecemania nake cemania nake niguo na ndo Simon matigeciria ati Ngai ndakoragwo kuo tondu umuthi ndirenda kumera uria nie ndanona Ngai undu ucio ni ndiraurahire kuria uthaya na gukuruiru andu marathamia nginya kanua marona tatari guo no nie nduga kindu gia gwiciria kana gia kurota njuga ni kurota kioneki njuga ni kioneki no uria Ngai yoka niguo ndakwira Ibrahim no twaririe nake ti utindoke ngeria shoti kati ati ti Ibrahim atakirwe wa muoniria kireni niguo na ndingiyoka haha ndike sarakasi ni ndihana uguo nima ninge Ngai ni akurathimite apostle ati ndingiyoka haha kuruta sarakasi cia muthemba ta ucio nima aca na ndenda gukwira atiriri niguo muthenya omwe ri ne kendeki hau haciama nigetha tumahe uhoro ucio ndauga andu Simon monete Ngai niguo tondu mundu urakuaga ri umuthi ndarakua niguo mundu tahota kurugama na ri ndeka 30 ri umuthi ni ararugama niguo na wega ni marakurahira cia maicio Simon biu mundu utarari na viva wira ini ari na viva niguo mundu utarakuaga muthuri ongenagia muno utage cunje gia 10 na ndimwe wa uba anjeraga aca ugakiuga ni komire muno ugwikata ni mwana waku no kwaria njagio ro hau ngamwira mbiriria gukua akanja ni no atakwaritie tondu no nginya niguo tondu ki Simon ndi macindano-ini mariri ma uria gukuragwo ciama nyingi cia Ngai niguo na to ciama ni turenda andu macenjie nginya uria andu muonere wa andu guo niguo andu tariu nyuma na haha TRM andu othe nginya you are very smart ndera mwatha kanjukire na nguo iriku guku no to ni ngumenya ni ndiroka guku ndauga riu ndio ingeki niguo nona Ngai onekaga ti umwe kana 10 mandugamiti niguo na ni athuri my husband arerwo
eto cio mwire oguo nginya ndakurakara ndangiraka eragwo nginya kime nyire ngumera she's my wife hapana ndungata Ngai ndungata ya mundu wothe acha kegwire ni undu ki no ko marona ni riri wa Ngai marona na niguo ramaguciriria riri ucio niguo ndirenda andu a Ngai magie naguo tondu ni kuri mundu ungikira teo na nderwo nginya nikiria na nie gutire mundu Simon wa host onda wa media maisha make magiikara oguo na ndirakwirira rore kuma ndoka haha wirore uria ugukorwo ona we wihe mieri 6 wikira handu onjire niguo niguo tondu nie ni njui Ngai nie heire kira tondu nie training ya ruo ri nie ndagerera ni nderire Ngai undu umwe nie ndakuhoyo kiheo kimwe tu niguo ndukana reke ndungate mundu aikare na thina amen a Kristo ndina witikio ndina witikio ni ni tugucenjia rugano rwa thina niguo ruthire na ni tugukorwo turi andu maramenyekana andu arathime niguo kahinda kanini muno niguo no we ugeragia ndungata cia Ngai woka muthenya umwe ugathie we ndugatindi ugiuka niguo we ona ikara ku online tumaga icunjĩ ciaku cia 10 online no ndugatindi ugiuka kugeria Ngai ni tondu ku online ni ukurathimirwo no we ikinya uke kanitha-ini ndugoke muthenya umwe to twathogotha ndaimono na ndaimono twacithogotha tucire ni ciguthie ni ciambagia kurifeji koguo ni wega ukio harireirie okawe wa kuraihu ukamenya mweri rita rimwe ni ndithiaga niguo okawe wa hakuhe ni ndithiaga o Sunday niguo okawe wa kuraihu muno kamenya ndithiaga he mundu ungenagia muno mutumia na ikuru okagotha ya rita rimwe o mweri Sunday mwe agatirie mwe agoke nwe ngi okay na rathimetwo Simon ucio na ndingo mugwate no ne guga uriekaga ena mukawa na aranjeraga arendagia ngiri iyo umuthe ena andu mugwanja akwandika atiki mugwanja andikite niguo turenda atia no akuhenia te ngoma cikarage hawi kuhenagi iguthekagirire oguo niguo igage irimo niguo na ni worathekererwo ni uria witungumanirie witungumanirie na nyumba ya Ngai murango hinguritwo atia ti hinge na ndurerwo uke ku tondu wina mbeca urerwo uke no ko nduri mbeca niguo acio mena mbeca ni magukurugamirira niguo na Simon gwenda kwira andu atiriri muthenya umwe ndathinitio ni he maundu meri marathinitie tondu thina ri naguo ni kwagire turia nime nima kuri andu menda gutunya indo ciao niguo na ndakwira umwe wahurwo okuria kunene thimu ni kwa yauma hurirwo muthe thainya the muthe ndire mukenu tondu Ngai no aringe kiamata kiu na we nezida kwa Jehova ugiri atia ni ekuringira mundu wothe ciama niguo riu ri nigithinika muno na ni ndeciririe muno kiriguo riu ri ndetha wakiri itheti mbeca nyingi muno gwetha wakiri tondu mundu ucio arenda gututunya kia hinya no muthe ndetha kwariria andu aria marenda gutunywo niguo na ndukahurage thimu oko tutioine na iko ndule mautu agicunje gia 10 ri tiga kunjiraga nguteithio ndu riria ukinyaneire hau wahuma niguo aca ethaga ndungata ya Ngai mukagia ndugu mbere niguo ugicoka kumu approach mathina maku ri kau ni kaundu kanini niguo nie ndathinikire muno Simon no ndi ku ndari nyiri haria town ngibangirwo ni andu we na ni andu anene ti andu anini andu anene niguo na magibangora magututunya undu magibanga niguo no ni kuri Ngai matuine na nikio muthe ndenda gukwira we uthinikite na we uthinitio ni maundu matiganite he Ngai hinda akurutire wira niguo uhe Ngai hinda ria gukuohora na ria gukurutira wira tondu no nginya tuohore na turutire wira thiini wa ritwa ria Jesu ni Simon ndamakire muno tondu ningucoka nyone Ngai ari mundu ria guka we nienge thinika ngeikara haria andu amwe kuria Nyeri ri he handu hakoragwo poster ya Nyeri ndetiranirie hau Simon ngirira muno
ngirigwo riu ndirarega ndi apostle no itonga ici ri na nene aya ri ni mathire meko no kogo gutire office nemwe ni Simon ndetikirikaga okay kumbe ni kuhoyane mbeca na itari mbeca nini okay mundu muhe mbeca ri agukuhingica uguo ukarigwo aragia ta mutakirimu agakuhingica wa murio acokagio niguo ni ngithinika muno ngirigwo riu ri wauga ni wuige wa kiriri ithe ndekuria mbeca nyingi muno niguo ni ndaririkanire ni kuri wa kiri witagwo Ngai niguo ngeikara hau posta-ini uguo na niguo ni mathaa maku umenye thiri o rucini nyiri o rucini niguo kuria ndathie ngerwo kuria ndathie kuothe nderagwo uguo noguo tikwa ngiuga kandu aria matari hinyari kai ni mari thina niguo no ni ndaririkaniria atiriri ni kuri Ngai uhuthagira akaringa ciama niguo ngiuria atiriri ngiuria mwathani ni gutigarite kaundu kega ndaneka ungindirikana tondu nigetha woni andu aya ati ni kuri Ngai uhuthagira niguo Simon andu ni megukinya handu mamenya kwi Ngai na ti andu ahuthu ndakwati andu ahuthu ri ni andu no umuthi ni moe ni kuri Ngai niguo ni ngeikara hau posta-ini muno tondu office ciothe ndathi niguo na ni cia thirikari na gutingihotekeka niguo koguo andu marigagwo rathi ukarigwo kuheanagwo mbeca tene okay corruption ni njuru niguo fiu ni ngiteswo ciakinya thaa thita ni ndakuire ngoro ngiuga nie tondu ndateseka muno ri niguo nie ndigutindana na uhoro uyu ngithi hau posta ngitinyiwo na posta ngikirogwo ngeita maithori ngira Ngai na riko andu aya wamamenyithia otu witagwo Ngai tondu nie ndire wakiri no we niwe ndiratua wakiri wakwa niguo mutwe wari muthuku Simon ni ndaigua ta uria mundu igua ta kinya muico biu roho wa Ngai anjiririe atiriri nie ndingikwariria niguo tondu weri ni weciririe muno nginya roho wa Ngai ni araga kanya ga guka thiini waku Ngai agiuka guguteithia atia no ni ndaiguire nderwa atiriri uthiururuke nyina na kuria kienda uikuruke uguo na kuria thibitari uguo meciria maku mathoto nenda ndaigua ta ingiguruka niguo ndahuragira muthuri thimu ngamwira mutihoere ndiraigua ta ingiguruka niguo tondu ri wona ngoma akwigete irio uguo niguo na kahinya gaku kari hau kau niko kahinya gaku ni kaburi karia keragwo ka muthini niguo kau noko ngenyita kau kaburi tu oguo niguo ndari niguo ni ndaikurukire na kuu kienda na kuu Nyeri ngiikuruka ngithie ngiaragiria Ngai ngithie ngihoyaga ngicoka kwambata riu njira oguo nigetha nyambate na guku rugongo riu andu ni moe njira agakere rondi ri niguo mwathani ni hwanjaririe akinjira githikiririe nie ne ninjikire maundu ma nigetha menyithie itonga ici ni kuri Ngai niguo na ni akumamenyithia gutiri uthakaga nani na ni metikitie ni kuri Ngai maugaga twanona ndungata no we riu ni tumenyete we ndungata niguo tondu kiguguthie twithikiririe ni riu ngigiuka ngiambata riu naigua guothe gwa thirikari ma office ni kuhakanitwo ni ndirahota kuingira handu ngithie kuria gwetagwo kwa Huduma Center na ndathiite ta maita ta matandatu Simon ngerwo aca gutingihotekeka no neke ngwire andu aria maugaga gutire Ngai Simon ni njukite ha mamenya ni kuri Ngai utari wona Ngai etuite mundu ri etuire muthenya ucio utari wona Ngai etuite mundu etuire muthenya uriku ucio tondu riu ni ndaiguire nderwa atiriri riu ndi hatu kioski-ini twa Nyeri ha guthie Huduma Center ndaiguire nderwa atiriri ni kuhakane ni kuhakane na ni gukurema no ni ndi Ngai ri ni nie ngwika niguo ni ndikariganirwo ni muthenya ucio nie ndi Ngai ni nie ngwika no gitonga kimwe ri ni ndiragikorwo hatu kioski-ini ngarigwo kuma rucini nginya thaa ici gitirike akaja no biashara cia kiareka hau kumbe niwe muheani wa mbeca nike ngwire Ngai ni mwihokeku Simon
ndaiguire nderwo atiriri taingirira murango uyu nduingagirirwo uraitoe kana riu ni andu makoragwo mahumbitwo maitho ni ndio horo wa Ngai umuonani ni undigithagia tondu ni Ngai anjirire nyingire murango taingagirirwo niguo nakenjira we ni agutuma muraika wake ari mundu niguo ni ndonire muthuri wa biu muthuri uranjariria uguo akenjira ingirira haria na ngeingirira ho na hatingiragirwo na wocimani ndaririe ndaingira akenjira thie uikare haria o haria thiete kuma rucini nginya thaa thita no nderirwo njikare ngithie ngeikara thi uguo ndaikara thi uguo ri ngirigwa atiriri riu tone ndaikara ni thaa 7 ri na ndu ni mathire ranjiri no urandeithia niguo akinguthukira akenjira uikare gite-ini giki na ucoke ciathira ndeka nini ukire uthi uringaringe methe na atire mundu umenya Ngai akuo na andu mauga gutire Ngai ri riu ndira kwikira hinya umenye ndugatinde ugitigira ati makagia ati ngoma nganionekana ku anga ne kuonekana agent wa ngoma riu makiongona agent ya Ngai mare kuo niguo tondu riu ni nderirwo atire akinjira na ni anguthukagira piu tondu gucionaga imani yakwa ndiri niguo akinjira thi haria ni ndathire metha-ini iyo wabici no ciko cihana niguo nona ha kauta-ini uguo ni ngeringaringa uguo hatire mundu no andu kumbe ni thaa cia ranji ni mathire ranji othe no igua andu aria othe ngorete haha nio mahetwo mbeca niguo no ni kuri Ngai matu-ini ndakwenda iguire mundu urahoya na kuuthi furo-ini ni ngeringaringa ringi u ndirero ndimwite ni mundu ucio tandu ta haria ikarite uguo aranjira etana hau ngeringaringa uguo niguo akinjira riu ri agiukira agithiomaga akauga haleluya uguo muiretu ngimwira riu ri nini akinjira kwani we ndurarora ni thaa cia ranji ndu mathire ranji ni ndu ni makire tondu riri uyu mundu aumaku aumana agoku akihoya kumbe muiretu uyu ni muhonoku na ari fasting koguo ndanathie ranji andu magithie no nigetha Ngai eke oguo witikie ni tukurathimwo Simoni witikio muthikiriria indo iria ciithiro ni cia Ngai na ni ukunengerwo ciaku ri na ni nguneo ciakwa ri na ni tukuheo gitio kiria gigitu tondu we ndirariria umuthi tondu Ngai ni agwika undu guthikiriria message yo muthi Ngai no nginya aragucenjeria naye muturire niguo Kiri gwika no sadaka ogo kuruta ya gucokia ngatho to no nginya ugithie handu niguo akinjira riu ri akijasi nimekuona hapa mara mingi ngimwira ni no nyonete ha maita maingi niguo na ni ndehire document ino na ni nyamu ino ndiranengerirwo kuna nigetha ndehe guku nigetha heo rethiti iho na rethiti yo ni ndirarega kurutirwo ke ngwira ni ndiwe kana ni Ngai wake ingirire theine wake theine na ne thaa mugwa mari ranji andu othe athirio computer-ini akinjira sijui kama riu kuria mwisho kana ni ngukora mundu uri urabatara nake aikia gwake computer-ini erutwo kuria gwake nigetha nengerwo itikia kana orege no igwa Ngai ni okire muraika wa Ngai okire ari mundu Madam ushageka haraka akendutira akenje na ufanye haraka ranji gutana cokwo tondu andu aria mahetwo mbeca no maguguthuke ni ngithie oko ngikora nake uri ari nake ni akinya akihe rethiti ngicoka hari karia kairetu ngikera asa ukwenda ngwire ni ngatho akenje apana nimefanya kazi ya Mungu hiyo niguo nikithiethiete ndaigua gaitoga cikihurira thimu we kwe handu handu hatana thie wega handu tondu ni ndateithie kumbe haria mauma githugu yate nie ndikae rethiti ndikanenge ngukwira atiriri muthikiriria
Ngai nĩ etuaga mũndũ niguo na no etue kĩndũ gĩothe niguo ogetha okia gũteithia Ngai no ingĩre wĩra-inĩ ũcio ũraruta angĩingĩra wĩra-inĩ ũcio ũraruta mũthikĩrĩria njĩtĩkia kana ũrege niguo acenjagia baida ya magana akamĩtua makiri aingĩra ndũngĩrigwo andũ Simon Ngai okĩte huwezi ukasa ndũngĩrigwo nĩma Ngai angĩingĩra ndĩrakwĩrire mũtumia ũmwe okire kanitha-inĩ akĩnjĩra niguo ndauma o Nairobi njoke ũndathime ngĩmũrathima na kĩnjĩra nĩ igongona rĩakwa ndathima tũraria nawe ndakwĩra nĩ ahambĩte ndege ahambirio Juma niguo nĩ athire tondũ Ngai oka wĩra-inĩ rĩ oka gũcenjia rũgano aingĩra gwĩ ciana ndakwĩra he kairĩtu karĩa thecaga nginya ndawa karĩ gũkũrũirwo kanitha-inĩ na gaticonokaga kũruta wĩira ai kaugaga nilikuwa karagia gĩceng'i rĩu tondũ ndiũĩ kũrĩa gĩceng'i ndikwaria no karagia ceng'i kaugaga hiyo yote ni mimi sio mtu mwingine niguo na nyina nake ndakwĩrire nake niwe ũrathambagio andũ acio Ngai amathondekete atia rĩu na ndĩrameria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wa mũtwaraga Zanzibar rĩu nĩ arokia rehe magongo mathia Zanzibar niguo mbeca nĩ icogothaga andũ Kenyans anyita mbeca rĩ mathiaga gũthondekwo nĩgetha mũthuri wene akageraga gwake tigana na wene etia waku arĩ kuo ndũkahenio ndarĩ kuo Ngai ndombire mũndũ atoĩ mũciĩ wake harĩ ũrĩ Simon Ngai andeithirie ũguo niguo ũndũ ũcio ũgĩtũma ngoce Ngai niguo na ũguo nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ we ũraigua nĩ ũrenda gũtahwo indo ciaku niguo nĩ kwĩna andũ maratahwo indo ciao na nĩ mokĩte gũkũrũirwo no mwaranjĩrire acha tu nimemuona Mungu tiga kũmaka niguo ũrĩa Ngai angĩka niguo maka nĩ atĩ we mwenyewe rĩ nĩ wĩharĩirie gũcemania na Ngai tona andũ mena itherũ Simon niguo Ngai endaguo ũkeharĩria gũcemania nake meciria maku mambe meharĩrie nĩ ũrenda kuma thĩinĩ wa thĩna ndũkĩambe wĩtĩkie no kuma thĩinĩ wa thĩna niguo nĩ ũrenda gũcemania na Ngai ndũgĩtĩkie Ngai nĩ cemanagio nake niĩ nderirĩrie Ngai ndĩkairĩtu kanini mũno no mũthĩ ũyũ no ngũhe ũhoro wa Ngai ndarenge kũhe haha tondũ maũndũ marĩa ndanona nĩ maingĩ mũno niguo ndiũĩ kana twĩna ihinda ndĩmahe ũndũ ũngĩ ũmwe no tũmahe apostle tũmahe ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ ndakorire he mũtumia mũrata wakwa na nĩ mwega mũno nĩ akorinwo arĩa nyendete na gwake ikaraga mĩena ĩno ya Ndondora na ndĩtwĩni ndekĩitwĩni gwake mũno tondũ nĩ kũrĩ kũndũ ndaikaraga no ndĩrabatara ũgitĩri niguo na nake njuge nĩ aheire mahoya nĩ ahoyagĩra mũno tũikaraga nake na ndaikarire gwake o ciumia ithatũ na hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda nguonie nĩkĩ kĩgũithagia ngari koguo tarĩu mũndũ agĩkwĩra ekĩte mũtino he mũtumia ũrahũrĩire thimũ akanjĩra mũirĩtu wake ekĩte mĩtino 19 iyo ona tagũtinda ũkĩrwo nĩ mũndũ rĩ niguo icio nĩ ngoma hau hatirĩ kĩndũ gĩa gũtinda ũgĩetherera atĩ uge atĩ nĩ mĩtino iyo nĩ ngoma very true ona ni hendekete interview ucio ekite accident kenda na cigũthagwo mwena ũmwe arafu rĩu ũkamenya maũndũ mangĩ rĩ ũrĩa turauga caitani arĩ Kenya na njĩra nene niguo na inyuĩ mũrahenereria Kristiano mũgathiĩ Facebook mũhũrage ndungata cia Ngai tondũ ũmwe nĩ athũka anga mũge na mũkaririkana kuga atĩ wĩ pastor rĩ kũu nĩ gũtuĩka ndungata ya Ngai ai aca ona mũndũ ekĩheretwa pastor nĩgetha hote kũragaga very true ndutie gũtinda ũgĩticwo nĩ andũ rĩu na andũ a worship na agent ya ngoma rĩ magĩgwĩkĩra karembo ũkainĩra karembo ũrĩa ũkĩrĩ na ngoma
tiga gutheneka ni sarakasi icio wona agent cia ngoma cikiruma ma pastor nayo gathi kuruma nayo gathie kuruma nima no nduramenya andu aya mahuthagirwo ri tondu iyo training ni ngukwira uria andu ngoma marutaga wira ni ngukuhe kahinda gatari kanene na nginya kuri nguo ngigura saimo sai kuri nguo ndi training ndonagio ni mwathani kuraihu muno ngero ni wona ucio nguo wekirite niyo na twana muno mugitwikira nguo twana niguo ono ngithie mutumba ri wahuthira mathaa meri kucagura nguo cia mutumba waremwo no uka guciumba moko wira mwathani ndacitherithia thiini wa ritwa ria Jesu o uguo tu niguo nigetha ndukae gwikira mwana nguo tondu ndonagio maundu macio ndi training muno niguo we wamwikira nguo ri ngoma ri uthia gwakwite kana gaku uguo no ni shaitani ingiriria ri thiini wira cia ni mwana okuwe no ni shaitani ene training ndio ndingenda kumiheana ndagika eno no ni ndimiheana nigetha andu mamenye ni ati utagireirwo ni gwika niguo Simon araturi uracera nao kuri mundu ungicera nake wae gutherema niguo ni ndanona wanona bio kuri mundu ungicera nake oguo na ni ndanakorwo nao oguo nginya kanitha-ini ma destiny kira ni na woi na neoru niguo na neoru na no akuhe kindu giothe no hau ari mission-ini yake okay we ale meso agatigirira wahuka na wa nie taitiga ri kwendwo ni Ngai nie kanitha ingiani neirwo tene kanitha no Jehova ri weci atwinia ndathire ri iyo ni amihete gitio muno tondu nayo ni yari nginyaniru niguo riu ni ndindondora ri ngira mutumia ucio atiriri ni nguma tondu nderwo thie Thika Road ngonie mitino ria ekagwo ndaingirire ngari ndodora haria face sijui thia matu hapo face 2 ngethie ngioka nginya Orosop ndona ure cirengaga oguo tuyoka gukinya Orosop riu nigetha tumio ngari ri nie ndonirio gathuri gakiambia kundora oguo riu no ririkane hindi yo ndio agent cia ngoma cirutaga wira riu ni ndirarigwo ati kamundu gaka niki kandoririo kandirakimenya ni riu ni ngiui kumbe Ngai ni ambiriria kuhe sigino niki kitumaga ngari igwe haya gathuri ni ka agent kakoma tondu tuharukagwo ona no akwari mundu nomo mundu ingirire ngari no ni ari njuku ni ari maraya ni maundu maingi akaharukwo ngoma akaingira thiini na kambia cooperate ocio no we akuhuthira woigue ndereba ahingicania raini ocio riu ni ri ngerigwo ni ngwetera ngari cuke kuria mbere we ni ngethie haria ikanga haria o haria murango-ini ngeikara hau tondu ndona mundu uyu ri ti mundu wa kawaida akandora oguo muno akandora oguo no ririkane hindi ndari muthondeke maitho ni Ngai no riu matire marambiriria kuruta wira wamo wa deliverance yo na ki riu koguo ri mundu uyu ri ni arataukwo tondu andu a ngoma ni mataukagwo mundu uria we na hinya niguo ona platform teno yaku ri no irabatara kuhoerwo tondu no iratuma andu macenji shaitani ti ni mukenu uguo acha niguo riu ni ri ni ndakiumire hau nigetha thie njira ya gwitwa Thika Road ngikira riu mwena uria Orosop nigetha njuke na Thika Road ke ngwithe ona ndigukinya kuria njerirwo thie Thika kaingi kihota kumenda ndagena hinya uri kwa kumiriria hindi yo we no na hetagwo Safari Park hau niguo nie ndenda gukwira nie ndo ndirikana kana hindo kwari bypass ndingiririkana no ndenda gukwira atiriri nie ndaiguire nderwa atiriri we hariria wone uria ngari igwaga kumbe gathuri karia ri kario bathi-ini riko nie nderire konda nimesahau nimesahau pesa ya kulipa kwa ikanga nigwite gotie pesa okorere hari rekinyaga hari eri gapara gatagati no anga ne Ngai wa haire idea yo tondu nie ndonire ngari ni kugwa niguo ngira ikanga heki nie nimesahau pesa ya kulipa
ndashukisha huyu kisirani ngari yagũrĩire harĩa mbere Simon atiki ni ndacukithirio hau nĩ ndirikanaga nderoreire ngari ĩkĩgwa harĩa mbere nĩ ngĩũĩ atĩ mũndũ ahingithagia Nditro kana karotaga kagakena rĩu gakena tondũ warota nĩ ngĩũĩ kũhingithagio maũndũ moru matigekĩke ithe ndikĩre training-inĩ ngari yagũire Simon nderoreire na maitho makwa nĩguo he niĩ ndahanda mũndũ wa tembaũ kaingĩ ngĩra ngari rĩngĩ ũgũthi magũrũ ndokire gũkoma rĩrĩ wĩtagwo atĩa na haha rĩrĩ nona TRM ithe gatirĩ gathaka ke hau ũguo hau nĩho ndathire hau gũkoma hau nĩguo hatiakĩtwo TRM yo kwanja ndaririkana hatiakĩtwo ndathire gũkoma hau ndakoma hau Simon rĩ training njĩkĩte yarĩ nditũ mũno ndenda gũkwĩra ndareheirwo maroho mando niĩ ndioĩ maroho rĩ ndioĩ maroho nĩ spirit ya andũ mũndũ niĩ ndioĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ nguonio nĩ Ngai maroho nĩkĩ niĩ ndeke hau ndakomete rĩ ndaiguire ndaimono cigĩtheka harĩa andũ aingĩ mũno atĩkĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ai arĩa andũ marĩ harĩa gathaka-inĩ no ngecete ona ire ndiokire gũkoma oho nderirwo atĩrĩrĩ ũreciria andũ makomete no nĩ marathekerera no kĩatũmĩmenye ti andũ rĩ nĩ mekũnjĩra utajua hujui hiyo training yule yugithio reka utajua hujui na limenete asanti utajua hujui gai ni ndonagare umakanjira ni kugeria gucokea ndondora nitukuona Simon ne ngothie magoro ndondora ngeiguira gwera kuingira ngari ni ndacoka ni neke ngwire ugikinya ndira cirakana mwa leo nake mutumia ũyũ nĩ ajũĩ we nĩ amenyaga ndĩ training nĩguo akĩhiũhĩria maya kijambe wĩthambe ndo ndiramenya we ũrĩa ũhana rĩ no harĩa tũrenda kuga ndagĩka ĩno ngĩgĩthamba ngĩhurũka na kana gakwa rĩu nĩwe ũnjikarĩire nako ngĩmwĩra niĩ neke ngwĩre neke nyambe ndĩe tondũ ndiũĩ kana ngũingĩra kĩrĩma o rĩngĩ no maũndũ marĩa njemanĩtie namo nĩ maritũ nĩguo ndakĩmũtarĩirie ngĩmwĩra nyuma kuonio rĩ ũrĩa ngari igũaga barabara nĩguo neke ngwĩre Simon na training ĩyo ndiekire wega nĩ ngũthiĩ kuonia ngĩ nĩgetha hotane ndĩkagwe rĩu ngari rĩ no kũndũ wĩtagwo Kĩnũngi nĩ ndahona nĩ wahona no iguara ngaici gwaga mũno hau naho rĩ nĩ ndwarĩtwo nĩ Mwathani hau nĩ ndĩmera hĩndĩ wengĩ nĩguo tondũ nĩ ũhoro mũritũ ũcio wekĩkire mũritũ nĩguo ũcio warĩ mũritũ tondũ kana gakwa Ngai akũrathime kangĩakwĩrĩire hau no Ngai nĩ akahonokirie na nĩ mũndũ mũgima nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ ĩyo ndathire gwĩkithio nĩ Ngai tondũ nĩ ndaremirwo nĩ kũhingithia ĩrĩkũ ĩrĩ ndikĩrĩ na guoya ndũĩ hĩndĩ ũreka training rĩ nĩguo nĩ ũndũ wĩ guoya mũno very true alafu andũ aingĩ menye magũrũkagĩra ha no na andũ aingĩ we magũrũkagĩra ha ndũkanaugie atĩ nĩ kũgũrũka atĩ ngoma tĩhe kĩndũ angĩka aca aingĩ ĩyo lai ũgĩkaigua kwanja mũgũrũki ũrahunjia Naigua no na gakuoti Bible kana gakuhe ũhoro mũingĩ mũno kana kahoya kana koina acio nĩyo niĩ ingĩarĩ ũmwe wao niĩ ingĩarĩ ũmwe wacio tondũ ũngĩingĩria guoya Ngai ũririkana ndathiaga mbara na iguo agũtiganagĩria gatagatĩ-inĩ nĩguo ũhoro waku ũgathira tondũ menya kwĩ thiri nyingĩ mũno cia Ngai ũkoragwo hetwo nĩguo ndũrabatara gũtiganĩria gatagatĩ-inĩ we nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ koguo angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ wendaga iheo ta ici cia Mwathani rĩ nĩguo no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka na to kũmenya ũrĩa ũreka no nginya wambe ũkorwo wĩharĩirie na ũkorwo wĩ mũndũ mũhoi mũno tondũ ti kũhoya o ũguo ũgĩthiagĩrĩra ũkiugaga nĩ ũrahoya anga nĩ ũrona nawe ũkoragwo na kĩheo rĩ niki gĩtũmaga ũrege gĩkinyanĩre nĩguo umagĩra kĩroto tu nĩkĩiganĩte ũgathiĩ kwĩra andũ rĩu ndĩrarotire kĩroto na nĩ kĩroto nĩguo ithe ti
wenderie wiganire no thihe ndungata ena hinya ici kurere ndungata ne nyingi ciena hinya wa Ngai urerwo kiroho na ndugetikire kwambia kurwa na ngoma kana kuhoera andu we mwenyewe utambite kuonekana wi muohore urathie kuhoera andu ati na we mwenyewe wi muohe gutingithie uguo utingithie hakuna kitu kama hiyo we mwenyewe wambe wohorwo ucoke uthie wohore aria angi noguo niguo njiraga andu ndungijira ati tariu he mundu urahoria thimu anjira atiriri Ngai uria mwirite maundu makwa ndiramwa nembe akwire maku obvious urandehera ndumiriri Ngai ni akwirite we ambe akuhe tondu ri mundu ucio ri ona ndaremenya niki arauga niguo ni mathogothanie therera no nenda gutua ne ndunga sai mundu ri wathie ukona kundu na guku kigera uguo kona andu ria mareka ku bara-ini ukaigua Ngai ucio tiwe Tawa na gitambaya ri neje manage maria wonaga ri kwaja ndume na itambaya ri na ndumiriri ukireherwo ukaigua to ukaigua ti ya Ngai Ngai ndathuire ni angenjariirie exactly niguo ukona mundu ucio maundu maria kabara-ini ri ukaigua ona ne to kwamba kuhitha we muhunjia Ngai tundu gutire kindu kiega Saimo ta uhunjia ukimenyekana ni uhunjia Ngai ari iguru yani anatabasamu akenaga uguo akauga ndikuona njamba cia na nduwe nikio tahairwo retwa ame jeshi niguo kanitha witu wetagwo Army of Christ ni jeshi la Mungu niguo tondu mundu atoria ari jeshi undu ria umakagia ndacokaga na thutha athiaga na mbere nima nyugo niguo ndatrainirwo ti horo muhuthu atuti turamahe ndeto nitukumahe ndeto cire kuo nyingi no turenda mathie makimenyaga Ngai ni araringa ciama Ngai ni arohora andu Ngai ni ekaga maundu Ngai ni arathimanaga gatongia andu tie kwiririo tonga kwanja wa ngoma niki ki urerireria na no wakwirire Ngai kira Ngai ekaga Saimori ni ari stages ciake ndange kurehera ngari akuhe ngari igire ithatu na nginya ri emwe ndumenyete guthambia madakwira pana acha ambagiriria thiu thambia ria wega nigetha kurehere ngi very true Ngai no akuhe kanitha igire ta apostle mere ugu ahete eni akionete hinya uria ndinaguo ni muiganu na andu acio the ni ndiramahota nona koguo ri ni wega maundu macio mothe na tucokia Kristiano tutige guconorithia Ngai tiga gwikira nguo ciena giko ucoke wire andu aimoko na iguru ndimuhoere ithi matikwamba kuona giko kiria wina ki ndakwira inde wikirite shati ya hoiti ina kiria ha nona ha uguo giko kiria kihurite hau ni ayeru haha no rera andu reke itu moe moko na iguru riu mundu ucio akarigwo akwamba munungirie thithi no njegeke nginya magondo ithambite wina na ngima ya iyo na naguo macio rauga ni maundu maria meku nikia uhoro wa Ngai uraregwo ni undu wa giko ni undu wa mĩario ya andu uria waragia ri nona nguru anjirire atiriri mathiaga makihunjagiria andu na bara riu agithi handu jamu-ini agikora muthuri ikarite hau ena gakari gake ka jamu-ini riu akiambia kumuhunjiria kimiro ugitikira Ngai no akurathime ate muthuri ucio amuroririe akimuria ati brother ni nawe no rafatara kurathimo ni we na karatu kainamu ati atigira maundu macio hau nginya muthi uyu nona riu ucio ni aconoka tondu rera mundu uyu na ni aramenya we ni murathime niguo uroka kumuhe matuhu mangi matu nginya tuhakite rangi na ne umerire barabara maundu macio Saimori yene ndimoi muno na Ngai ne njiraga horo wa muno Ngai ne athuire icio sarakasi niguo he mutumio mudari nae kanitha-ini eraga andu mwatinda mukihoya ndagika nyingi na nie hoyaga ndagika ithatu Ngai agoka na manama nginya iratu cia gwikira na indamuguragira Kai na hoya ndagika ithatu Ngai agoka ni ukarigwo kana ni ngimuria riu ri ti kuguruka ndanyonia thimu iria winayo ndari thimu no hoyaga ndagika cigana ithatu Kai Ngai agoka riu mutumia ucio ri thaici turaria nawe ri ndimuroragiro uguo to ni athire
ngona ndari roya-inĩ ndari nyama-inĩ ndari kũndũ arĩ nĩ njagatha no ahoyaga ndagĩka cigana ithatũ na tondũ wa ndagĩka ithatũ rĩ kilomita iria gũthiĩ magũrũ ciana kũhoera irio no ahoyaga ndagĩka ithatũ nĩkĩ tũtige gũconorithia Ngai na nĩkĩ nyambe nawe ngwĩre nawe roraga maũndũ macio tondũ nĩ wega ũkĩmarora nĩguo ndũkanecirie andũ othe nĩ mahanaine kana ũgekĩra andũ thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ kĩmwe ndũgekĩre andũ thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe nĩguo nĩ wega ũkamenyaga nĩ kũrĩ na andũ metĩtwo nĩ Ngai na mandĩkĩtwo nĩ Ngai kuma matu-inĩ na maikaraga Ngai akamahũthĩra nĩguo Ngai we mwenyewe nĩwe mahũthagĩra amahũthagĩra nĩkĩ nĩgetha we Ngai arĩ igũrũ Ngai ndegũka atĩere mũndũ wothe ndoka ndĩ Ngai aca ahũthagĩra ndungata ciake very true wathiĩ wona mũndũ ciĩko ciake rĩ tiga gũtinda nĩguo arĩa angĩ nao makĩhoyagĩra andũ gũkua ũrahoera mũndũ onoko mũndũ akũhĩtĩrie tiga gũmwĩtĩria gĩkuũ nĩkĩ ikare nĩ agacenjio nĩ Ngai agakũherithio nĩ Ngai agacoka gũcenjia tondũ wamwĩtĩria gĩkuũ rĩ akamenya nakĩ kwĩ Ngai nĩguo simo mũndũ angĩra ndũgathereme rĩ rĩrĩa ũgatheremio nĩ Ngai akorwo akuĩte rĩ nĩ akamenya nĩ watheremio ndangĩmenya koguo nĩkai tũigio honokio wa Ngai ũrĩ kĩndũ ũkorwo arĩ ũtheri nĩguo tondũ mandĩko marauga andĩkai kĩoneki gĩaku na namba nene mũndũ wothe ũrateng'era akonaga nĩguo rĩu nĩ Sarakasi ndiendaga nyonaga andũ moka gwitũ kanitha-ĩ rĩu mũtugo ũramenyete gwĩka kũndũ kũngĩ rĩ ageka Sarakasi ciothe eka ngati akeka kareta ndundu ageka maũndũ kamwĩra ngauga atĩ mũtigane oro nake nĩguo arora thikũ igĩrĩ rĩ akona gũkwaga gũtirĩ mĩtugo ĩyo agacenjia ngacoka ngamwĩta ka ũratigire wĩko gũkũ ndĩro koguo na ti ũndũ uma thĩinĩ wake nĩ ũndũ areka tondũ nĩ onire gũgĩkwo nona rĩu ũhonokio rĩ na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ona no ũgũre maguta na sticker na indo ciothe mũndũ ũyũ wĩtagwo hakiri na meciria angĩkorwo ndarĩ na gũkua Ngai mũnene rĩ tamaka no wĩra wa tũhũ no wĩra wa tũhũ bado nona tageria gũkũnyita Ngai ũrĩa igana ũmũgucie gwaku mũciĩ no mũrehe gwaku mũciĩ no tũme andũ arĩa angĩ niĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia Simon atĩrĩrĩ nĩ nyendete andũ othe mamenetwo nĩ andũ kana mũndũ wĩragwo atĩrĩrĩ ng'ania ndangĩgarũrũka akoragwo hana caitani andũ acio nĩ ndĩmendete na niĩ ũngĩona mũndũ ndarega woigue mũndũ biũ thamiri yakwa nĩ aigua ndĩhota gũthiĩ nake mũndũ ũcio ndarĩ sawa no nginya akorwo nake nĩ atuĩkire caitani na nĩ ndonete mũndũ ũmwe ũcaitani na nĩ ndĩkwĩra ũhoro wake mũndũ caitani na niĩ ndiũĩ na nĩkĩo ndamenyire atĩ kumbe caitani tugaga atĩ arĩ kũndũ atĩ arĩ kusimu kũu kusimu ĩrĩkũ aikaraga thĩinĩ wa andũ na nĩkĩo ona mĩtugo ĩno yũkĩte mũno mĩingĩ tondũ caitani gũkũ niĩ ndionete ũguo no niĩ ndamuonire thĩinĩ wa mũndũ ndĩmũhete wĩra nĩ ndĩkũhe rũgano rũu rwa kũrĩa Girigi ndakomborete mĩgũnda ndegete wĩra wa Ngai Ngai niĩ ndonire caitani niĩ ndaumĩrire ihenya agĩciria kuzimu njoe nĩ mũndũ ũracimba we no nĩ caitani mwenyewe nĩ caitani na gũtirĩ kĩndũ kĩega Simon nĩguo toguo wĩna gĩtambaya kĩu kĩngenagia gĩtarĩ na Sarakasi nĩguo tondũ nĩ andũ igana mamenete andũ marĩa mena iremba nĩ ũndũ wa mĩtugo yanekwo nĩ angĩ nĩguo nĩ ngakwĩra maũndũ ma ndonire no nĩ ndathitũkire na tondũ ririkana ndarĩ o training nĩ ndaĩte mwathani kĩu kĩheo ũnjĩraga nĩ takio Sarakasi niĩ ndikwenda ũrenda kũnjũraga tondũ niĩ mũndũ tũracimba munyakare twarĩkire na mũthuri wakwa gũcimbĩte gũcimba tondũ twenda na kũu kwarĩ magwa warĩ mata eka igĩrĩ rĩ wĩna guarantee nĩ ũkagĩa na nuthu ĩka kũgũra tondũ tigĩcimbĩte gũcimba nĩgetha tũgũre nuthu ĩyo no na mĩciire wonaga ya andũ wathiĩ handũ hatherithie nĩguo aria kiugo nĩguo tondũ kĩgĩgwĩkĩka apostle
tondu nie na ku maundu ma ndonire no kana raihu ndikota kumahetha ici ngetukanjie na ruo ruhindi wengi no nikio ndera andu manyite niguo murata umurore wega niguo muiretu wa wira muangalie vizuri niguo andu amararuta wira na muthuri waku kana mutumia waku hoyaga muthuri waku uma nyumba niguo na mutumia waku uma nyumba andu acio the na andu aria wathi gucemania na kuri mundu ungenyita ogeni kambuni-ini yaku he mutumia anjerire milioni 100 cirathirire oguo aciroreire what igana ndamwira ongerirwo ne Ngai umunengera 10 ria gicunji ongeaugire ai cio nĩ ngoma cia ndungata ngiri 100 ndĩramũria nĩ wautĩte milioni 10 cia mwathani ĩtiĩte ndĩramenya maũndũ maya nĩguo rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ mũkristiano tambe wĩcirie rĩake rĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrenda Ngai onekane thĩinĩ waku tondu undu ucio nie niguo uthinagia niguo Ngai ni aronekana thiini wa tariu andu manjiraga atiriri aposto kwanja haria ugwetaga niguo andu mahuragira thimu diaspora wauga ndukwenda kuhunjia na thina hau hangenagia muno ngamera nie ndigũthie kilomita 100 nigetha Ngai wakwa acha ni ahe ngari na he maguta ati thogora wa muthemba ucio wa kwĩyũraga thabarĩ nĩ igathimwo na kilomita atire kilomita ate kilomita icio ni cia gutungata Ngai ni cia guthii gwika maundu mega niguo ni kuria nginya andu meririthagĩa maithori ni magathimwo na rita aca ti macio ni maria mena roho wa Ngai tariu no ngihotwo ni Ngai ni uri ekite maundu ta macio uguo horete andu ri wigue maithori maitikari mau no mathimwo nima no ti mange mandundu kuria nginya ngi mahoya mangi ona ukaigua ni ta ngoma iragamba unatire kindu atire ni mehia makererere ateni andu yangi ni Ngai ukire aca Ngai ri ti Ngai wa sarakasi niguo na sarakasi icio ri nicio ciratuma honokio umenwo niguo very true niguo na hunjia magacamba ni undu wa sarakasi icio ni undu wa sarakasi icio no gucenjie niguo tondu nie ingicenjia andu akwa aigana ona ri na kio ngecenjia andu akaigana ona ri turaga guthie na mbere niki ni tuguthie niguo turaga guthie na mbere niki ni tuguthie tondu riri Ngai ri onake ari iguru ni ararakara niguo no riri saimo ungiena andu marenda kumenya Ngai waku ri ukamenya he undu ureka mwega niguo okay niguo nona ndakwira kuria kanitha-ini gwitu gutie parking niguo niki kiratuma andu acio ona me marathimitwo marenda guka to ni maramenya Ngai ucio yes niguo ni maramuona nginya uria hunjagio no ti sarakasi kwi sarakasi tungika niguo andu ona macuthiririo guo ri ni ona ndana cuthiriria ukarora uria gwekwo sarakasi ukauga na riko maundu macio mwikire kuria thiini mataronwo ni andu angi niguo nginya ugaconokaga na mone conokaga niguo wota kuigua mundu tari mundu ndirakorire mundu hutukite ahunjitie no arumanire mwaga kotha mugwiciragia ni gwagite ki riu wagoka kumoria wanyu ni kuondeaga ambia bas ukarigwa atiriri waruma andu no ni wotategeire urerwo wega ni Ngai niguo ugitengera he handu maduma ahunjie matetekagira kurikiriria okay ugathii utari uramachua tari ugathii uroka kuria thaya no kumbia roka amenya uyu arahacia mari akamuona kando he namba cia thimu riu andu makinjira ingi makinjira uyu nake ni tuthinirie muno aroya namba ciake nigetha cokia metie mbeca okay na okire kanitha kat he mundu kurehaga no akeigua ni ndaigua riu ri koguo ni hari andu mataretekera kurikiriria wega niguo kana riu ukamenya atiri ko ni kwa apostle ni kuo guthi gwetha cirika niguo riu ciokaga agetha akoya namba riu na wandu ri andu ni ngwani magendete makinjira
coka akimaikeria nyamu cia harambe okay maundu macio ri maronania mbica niguo na ngai ucio kugirite gwetha ri koguo ti ngai ukugira gucaria ni undu ungi niguo etha ngai amen na nini njue ngai ni akuonekana Saimo niguo tweka uria kwagiriire na wewe ndakuhunjia naye waikiririria uria kwagiriire to ni nyendete uguo muno na warikiriria training iyo wega ndugaconoka na ndugacambithia ngai amen yes tumerire kuria tukoragwo riu Saimo kana niguo tukimaheaga namba niguo na twauga nigetha kandirikania na tukumahe training ya shaitani niguo ndimere shaitani akoragwo kuo na akoragwo ari andu rimwe iyo niyo tugeka next time niguo na tucoke tumere maundu maria ndakionire na kuu ruguru nigetha wigue na kundu kuu ri anga ngoma ri na ikuru kauti ri na kathina ka daimono iria nene tatiga ningakuhe training yakwa ya Karunga girigiri okay laini cio ciothe ri unjire kana gutie na ngoma nene iyo ni ukahe apostle ni ndito muno niguo na ni wega murata ndukamwitikirie gukumenya muno wambe ukahoya ngai no kamuneanaga ngania muhathani ndorera naguo kunyumba tie witikiria anybody ateingire kuingira niguo niguo tondu hau niho thina ukagira niguo okay tondu andu ni mari woiru Saimo nima na ni mari mathina maingi niguo na hari andu angi nao ndenda tuteithie Saimo andu aria wonaga mahamba ndege mathie ruraya mathie kuri ni marutage magongona ona ndarabatara gutinda akiuga niguo ni marutage magongona maguthie bururi ungi tondu ni marahinyiririo muno na ni marathia makarwara makona maundu maingi muno kana andu makoro mbeca ikahuthika na njira itari njega ni to ni agire thiri ya kuruta igongona ria kuma bururi uyu na kera ngai guku ndoka ni ngwenda unjitikirie ndongere kuo ndathimirwo kuo theremere kuo ngina indo ciakwa kuo maundu ma muthemba ucio macio no maundu mamwe ma maria tugubatara guthii na mbere kuruta andu ni tukumabundithia kiria ni tondu ni kwina bata muno na njugi atiriri igongona riria riega muno Saimo ri riria mundu arutaga ngore yake endeire very true ono tagutinda ukiamba kuga njitagwa nganjikaga ukaruta igongona riu notakomba kuhurira ndungata ya ngai thimu na njokie ngatho ni andu nao makoretwo marehokeku na gicunje gia 10 ni towe miturire yanyu no iracenjia amen na ni njui ngai ni arihe ihinda njitane muthenya omwe wa ndore maguta gicunje gia 10 online ndimaigirire moko ngimahakaga maguta ngimarathimaga to ni ndirenda murathimwo na muthege thiini wa ritwa ria Jesu kama kawaida njitagwo Apostle Mary Gatemi na namba yakwa ni umionaga yandikitwo hau wa Saimo K hindi ciothe na hujagia ndi muhonoku na ko ndire muhonoku no njuge ndire muhonoku no nie ndi mwarimu wa kuruta andu kiugo kia ngai na nie ndi mundu wa kuohora andu ni to ni hetwo hinya ucio ni ngai wa kuohora andu na nie ndi mundu wendete andu na mutugo ucio ungi wakwa ni ati ni nyendete andu mathereme nigetha tuthereme turi hamwe tuthereme hamwe tugakinya andu tukeranaga ni tuguthie mukawa-ini fulani ndakwira tukarie tukanywe tondu turi arathime na ndukenyerare we nginya utari ona ciringi oya ikinya ti kuhura thimu itari na maguru ethera na uriririe kanitha wa Army of Christ hari ori haha Ruiru na ndiwe ni kindu magakunyita Saimo tondaragiria wega muno kanitha wa Army of Christ uri haha Ruiru njira ya guthie prison ndugathie prison ndugakinye prison wauma Ruiru uke nginya handu heta urie mundu handu hetagwo Hilton umira hau no hore thimu woyo hau kana andu anduthi baraugire kwanja ni makenete muno ni utungata wa Apostle Mary koguo marenda cendio brado na majina ma Apostle Mary makenete muno marauga ne tuonete ngai kuma woka haha ona ithwe twe wira ni makenete muno koguo
uka na oko ni ukuhura thimu ri thimu ona wahura maita maingĩ ona no muthenya wa Wednesday na muthenya wa Sunday thimu ndegaga kuoyo niguo we urenda gukurio kiroho we urenda kuruta jice 10 maundu maria mothe urenda ri ona waigua ni secretary woya ri oya tondu ringi na nie ndi mitambo-ini teno na ukuhura ndi mitambo-ini teno ndigukioya na namba yakwa ya thimu ni 0724 niguo 456 723 0724 456 723 na rita rimwe na ringi nyumba-ini ya Ngai umenye presence ya Ngai niki na Ngai aharurukaga atia na aharuruka ohoraga andu atia tondu hau niho turahagira ciama thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ungi Simon ndirera andu mweri 2 tafadhali we uranjigua kana we na ngiri imwe kana we na milioni kana we na ki mbeca icio twitikira gutuhe tugure kiwanja turendaga kimwe riu turenda 2 kana 3 tondu already gutire na gwa ni kunini na Ngai ni agukurathima na ni agugwika wega na Ngai ni agugwika wega tondu weka wega wona watambũrũkia guoko gũkũ gũkũ ũngĩ nĩ kuoyaga koguo ũtambũrũkie gũkũ na kuo gũkũ woe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai agwĩke wega na Ngai arathime ũtungata ũyũ wa Simon K na ũthereme na ũnenehe nĩ tũĩ soon nĩ tũgwĩka maũndũ maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen ona ya apostle Ngai akũrathime mũno na tarĩki icio nĩ tũgakũrathima na njĩra nene mũno twĩ na andũ arata yakwa na rĩrĩa yakwa nĩgetha tũrũgamie kigongona kiu kia Ngai ni ngumwihoyo nani we murata wakwa wi hau tondu apostle ni atuma namba yake hau araniria nake mhurire thimu mwaranirie nake na ukorwo wina kindu tuma tene we tapa kirathimo kiu turugamie nyumba yo niguo apostle akigie na handu hake muno tiriwe na bata ni na tondu ni roka gukonaga tuhe ciugo njega tugateithika andu makohoka rekio nithio turute wira ucio wa Ngai na tumusupport na njira iyo namba yake ni aheana hu ya thimu ni nguga Ngai wa muoyo murathime na mwike wega ni tumwendete muno na mugie na ihinda riega thank you muri agathikiriria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals seasoned teachers ningĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe Gĩthwaĩri subject ciothe na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so non subject ciothe ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0725 268660 0725 268660 nĩ wega mũno na mwathani amũrathime